Saimo tareke ngwire umuthi maruo maingi twina mo manyoka ni maundu maria twacenjanirwo ni caitani tondu caitani ni acenjanagia maundu maitu hindi ria ithuĩ twaga kumenya kiria kihanikaga thiini wa thi ya kiroho kumanagia na hau ni maundu maitu macenjanagiria thiini wa thi ya kiroho tondu caitani okaga kuheherera ai mutumia waku niwe muru niguo no kia okaiga ai muthuri waku niwe muru na kumanagia na hau akambiriria gukuhe muthuri uria ungi uria onagiririe nayo niguo mutumia akambiriria gotangihana ithe wa ng'ania gotangihana ithe wa Kamau niguo andu thiku ici matirogagwo makoya maratathi andu thiku ici marogagwo magaikirio njohi na umaraya magaikirio maundu kiundu mundu ucio akorwo na kiroho kia umaraya niguo sai mutikure tutakihura umaraya no ni tondu ni kuri roho mutheru wa Ngai thiini witu na kuhe kiro caitani aroga nakio ni past citu mundu urangindorera haha saimo tutiahonokire ni tondu twari andu ega no past citu ri icio nicio caitani ahuthagira kurwa na future citu koguo no nginya kindu kia mbere urwe na past na past ciaku nigetha uhote gutoria bara cia future. Very true. Na murori wi haha niguo umenye uguo wagirwo ni gutungatira Ngai tondu ni agirwo ni gutungatagirwo wagirwo ni kwambararia Ngai tondu ni agirwo ni kwambarario no mothe ni kiurora kanitha nyingi kuihurite hoka cia mahoya andu marenda kuhura Ngai biashara no ti andu matuite matua na andu aya nio mahotagirwo mbara-ini. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, subscriber wakwa, supporter wakwa. I love you so much. Nĩ ngwendete mũno tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa njuke handũ haha, njuka haha nĩ ũndũ waku. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ subscribe, nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Ngagũcokeria ngatho na ngakũria we ũta subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ subscribe. Niĩ njĩtagwo Saimo K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno ndĩnamo. Program ĩrĩa twĩnayo nĩ thaka mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũ-enjoy. No tũtanakinya hau wĩtĩkĩre tu ngwenderie broti ndĩnacio na ngwĩciria ngĩtangatha video ĩno ndirona ta gũkorwo ngĩtangatha video ingĩ nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na nĩ ngwĩraga ĩno nĩ kambuni ĩhokekete mũno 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 mũno, kambuni ĩrutĩte wĩra na wĩhokeku mũno na wĩigĩrĩrĩku gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu ĩrathiĩ gũthira 5. Okorwo nĩ taitũ ciao nĩ ngwĩraga nĩ maheanaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tiga no mũndũ aririe akĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua atĩ kambuni ya Golden Dreams atĩ ndĩraheana taitũ. Nĩ maheanĩte taitũ o kũigana. Ndĩna broti ici twĩnacio ciĩna ofa na nĩ gũthira irathira, iria ciĩ kũrĩa Masinga ici tũrakwenderia ciringi 199,000 199,000 Kenya shillings, na nĩ ofa twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na nditigĩtie broti nyingĩ. Masinga ngwĩraga no ndagĩka 15 kuma Matu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna mathibitarĩ, Masinga level 4 ĩ hau, Masinga boys mathukuru mekuo, motungata mothe ma thirikari me kũndũ kũrĩa. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti, kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, kwĩna maĩ, mũgũnda ũrĩa nĩ mũgũnda mũirige, atĩ we wagũra na maigua nĩ ũgwaka, security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mũgũnda ũyũ tũgakwenderia 199 wagũra cash, na wenda kũrĩha na thirĩ no ũrĩhe, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, whereby cigũka 250. Ũguo ũngĩruta 250 ũrute 50 ciringi 200,000 gayania na mĩeri 6 wone kĩrĩa ũrĩrĩhaga mweri. O hau nĩ ngwĩrĩtwo hena broti ta 2 kana 3 citigarĩte mũgũnda ũrĩa tũrakwendagĩria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens nĩ mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami na opposite nĩ ndĩrakwĩrire hena investment nene mũno ya mũkawa, na mũkawa ũcio twatũraga tũmwĩraga na nĩ warĩkire. O kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twamwendagĩria kwĩna andũ mainvestĩte marenda kũ-invest na gwĩka maũndũ manene mũno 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 kũu. Ũguo haha hena advantage, mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ, kwĩna investment already ciĩ kũu. Actually andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi 400,000 rĩu tiguo mũngĩendia, mũngĩenda kwendia bei nĩ yongererekete. Na director aranjĩrire atĩrĩ, Saimo, nĩ ũndũ wa broti icio nini citigarĩte rĩ, andũ aya tũtikũmongerera bei, tũkũmenderia oro ũguo. Mwĩhĩke-inĩ ihenya mũndũ ũrĩa ũkwenda Baraka Gardens ciĩho, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Malindi, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Makutano, zote ziko, gũtirĩ kũndũ matarĩ na broti, nginya Nanyuki wenda broti kana mũgũnda. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0743 42 2222, 0743 42 2222 kana 0726 88 8882, 0726 88 8882. Ũngĩkĩenda gũcera wabici nĩ harĩa Ruiru building twĩtaga BD House, ũthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici ya Golden Dreams kũu. Karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩrie tabarĩra ĩrĩa twĩnayo. Nĩ tuoka haha mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ndungata ĩno ya Ngai Ĩgwĩtwo Pastor Sam Mwaura from CCI Umoja 3 na nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa Pastor Sam ngauga nĩ ndungata tũrehanĩte nayo gwa kahinda kanene na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ amũrehire thĩinĩ wa platform ĩno nĩgetha ndungata ciake cioheke kana andũ arĩa mohetwo mohoke na tabarĩra ĩrĩa twĩkaga tũmĩtaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho na andũ aingĩ mũno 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 nĩ mahotete gũtaũkwo maũndũ mamwe matamenyaga maũndũ andũ matũraga mohetwo mũndũ akarigagwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ cioho cia kĩroho ti atĩ nĩ ũke wohwo na moko ũguo andũ monage atĩ ũrĩa nĩ ohirwo nĩ ũgakoragwo nĩ woheirwo kĩroho-inĩ na rĩu maumĩrĩra nĩmo marauga mũndũ ũcio nĩ muohe na ũtaiguĩte maũndũ ta marĩa twaragia gũkũ ndũngĩmenya ona nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ o maũndũ ma kawaida no nĩ tugaga life is spiritual 100% ũndũ wothe wĩkĩkaga ndwĩkĩkaga oro ũguo wĩkĩkaga kwĩna gĩtũmi ũguo ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna Pastor Sam gũkũ na nĩ ngwenda tũgeithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na twĩre maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Ndakena mũno nĩguo nĩ gũgũkora wĩna thayũ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na tugaga o mũthenya Ngai nĩ aheanaga ũtugi wa mũthenya ũcio. O mũthenya. O mũthenya Ngai agakũhe ũtugi wa mũthenya ũcio. Rĩu ũtugi ũrĩa ũrarĩ wa ira rĩ, nĩguo tiguo wa ũmũthĩ. Okay. Ũmũthĩ ningĩ kwĩna ũtugi ũngĩ mwerũ. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ, nĩ tũmwendete mũno, na nĩ ngwenda gũkũgeithia na ngeithi cia Mwathani kũrĩa guothe ũrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩguo. Ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Tondũ ũguo nĩguo twamĩtuire. Ũguo ũraiga twĩ haha kũhingũra andũ aingĩ maitho na kũmera thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũikaraga oro ũguo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Toguo Saimu waiga nĩ ngwenda kũnyita ciugo ciaku mbaru kuga kwĩ andũ ũmũthĩ makoragwo me njera. Mũndũ ũcio ndoĩ nĩ ohirwo no mũndũ ũcio akĩrĩtwo nginya nĩ mũndũ ũrĩa wĩ njera. Tau he ndanaikara mũtũrĩre wa mũthemba ta ũcio. Nĩguo. Ngehũragia na ngoro yakwa atĩrĩrĩ, niĩ mũtũrĩre wakwa ndũthiaga na mbere. Nĩguo. Niĩ ndũraga thiũrũrũkaga handũ hamwe. Andũ angĩ ona manyitĩtwo me njera rĩ, ona kĩoho maragĩcukuma. Nĩguo. Na nĩ mangĩrĩte. Ũkona atĩrĩ, kwĩ andũ ũguo waiga, kwĩ andũ makoragwo me njera nĩ mohirwo, no thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ, matiũĩ nĩ mohirwo. Na rĩrĩa twaria maũndũ maya haha rĩ, tũkaga kũmahingũra maitho nĩgetha mũndũ ahote kũrũa na kĩrĩa kĩrũaga hamwe nake. Njuge ciugo ici nĩgetha andũ aingĩ mahingũke maitho, na nĩkĩo Mwathani atũrehire platform ĩno na agĩkũharĩrĩria. Saimu nĩ twaragĩria mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na mĩtũrĩre ĩgacenjia. Ta rĩu nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno na makĩria mũno andũ arĩa me Saudi Arabia, andũ arĩa me mabũrũri macio ma Arabu, no ũkaigua andũ acio maũndũ marĩa marahĩtũkĩra rĩ, nĩguo nĩ maũndũ maritũ mũno. Na rĩrĩa twoka twaria maũndũ-inĩ maya haha rĩ, rĩngĩ monaga tarĩ kawaida, no twaria maũndũ-inĩ maya rĩ, makambĩrĩria kũrũa mbara ciao, makona ti kawaida, makambĩrĩria kũrũa mbara ciao na makahota kũrũa na kĩrĩa kĩrarũa nakĩo nao na makahota kũhotanĩrwo. To Saudi Arabia, ona gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ kwĩ andũ maragerera maũndũ maritũ mũno, kwĩ andũ maragerera ruo. Saimu ndĩaragia na mũndũ ũngĩ aranjĩra mũthuri wake aikarĩte thibitarĩ mĩaka 3. 3 years. Na athiaga kũmũrora o mũthenya. Okay. O mũthenya mĩaka 3 ũthiaga o Sunday o Sunday ũgathiaga kũrora mũthuri waku. Ta njĩra atĩrĩ, kwĩ andũ ta acio marabatara nginya kũũmĩrĩrio, nĩ kwĩ andũ ta acio marabatara kũheo mwĩhoko, na kwĩ atĩ Ngai arĩ ona mũbango mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nakĩo tugaga njĩraga andũ mbere ya ũthiĩte thibitarĩ rĩ, kana mbere ya ũrwarĩte rĩ, ambĩrĩria kũrũa mbara ciaku cia mũtũrĩre waku mbere ya ũthiĩte gĩtanda-inĩ. Ndũgeterere atĩ ũrware nĩgetha ũkahoya. Aca, ambĩrĩria rĩu kũrũa mbara ciaku, ambĩrĩria kũrũa mbara cia family yaku, ambĩrĩria kũrũa mbara cia ciana ciaku. Ndũgeterere mbara ciũke nĩgetha ũkarũe, cirũe mbere. Na nĩkĩo ithuĩ andũ arĩa a CCI Umoja 3 nĩ moĩ ũguo. Niĩ hĩndĩ ciothe mũtũrũ wakwa no nginya ndĩũige mbara-inĩ, tondũ Mwathani nĩ ngereirie thĩinĩ wa maũndũ maingĩ nĩgetha ahote gũteithia andũ na nĩgetha ahote kuonia andũ atĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga rĩ, ndĩikaraga oro ũguo. Saimu no nginya ũrũe mbara ciaku. Ta rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ andũ arĩa matũciarire rĩ, namba nene rĩ, matiamenyire mbara ciao. Nĩguo. Nĩguo njugaga haha. Mokire makĩona maũndũ nĩ kawaida. Saimu nĩ tugaga haha. Ta rĩu tene andũ marĩagwo nĩ nda, andũ makarĩo nĩ ndutu, thĩna ũngĩ ũranyitĩka. Thĩna ũranyitĩka ũkarigwo thĩna ũcio umire kũ. No makanitha ma kĩroho moka nĩ mahotire kũhingũka maitho na makĩmenya maũndũ maya ti kawaida. Saimu na andũ makĩambĩrĩria kũrũa na maũndũ macio. Gũkirĩ nginya ndutu cia gũikĩrio, gũkirĩ nginya nda. Nĩguo. Nginya nyenje. Nginya nyenje. Nginya ukonaga ati ngũngũni. Imagine kwanza ngũngũni. We we we. Konaga ngũngũni. Menye ngũngũni ciũkaga na thĩna. Na thĩna igoka na maruo. Thuraku ũrĩa tugaga haha. Thuraku ũkonaga atĩ gwaku gũtũraga thuraku hĩndĩ ciothe. Thuraku ithiaga igĩcokaga. Na thuraku iraingĩra nginya nyũmba, thuraku iraka nginya kũu nyũmba ciakĩte nginya kũrĩa ũikaraga. Na nĩ tũigire haha thuraku Simon roho amaruo. Ũngĩona thuraku thĩinĩ wa mũtũrũ wa kwĩ thuraku cia kawaida. No he thuraku wonaga ici thuraku ti thuraku cia kawaida. Nĩguo. Ũmenye kumanagia na hau nĩ kũrĩ na roho amaruo ũrabuata mũtũrũ waku. Indo ingĩ nĩ njũkĩ. Simon ta njĩra atĩ njũkĩ ciũkire igĩka nyũmba. Atĩ itũraga nyũmba cikaranagia na andũ. Kũndũ kũu nĩ mwakagia nginya mwaki. Na njũkĩ nĩguo ciĩtigĩrĩte mwaki na ikona handũ gũitithiaga. Nĩguo. Rĩu na ũcoke atĩ ũikare oro ũguo ũmenye njũkĩ rĩ tugaga nĩ ũthamaki wĩbangĩte. Nĩguo. Na njũkĩ nĩ irehaga roho wa gĩkuũ. Okay. Tondũ nĩkĩo ibuku rĩa Thaburi yugĩte naruo rũbora rwa gĩkuũ rũtirĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yanyu na njũkĩ ĩrekagĩrĩria rũbora. Nĩguo. Wa kerĩ njũkĩ nĩ tũigire haha nĩ ũthamaki wĩbangĩte nĩ mbara bange. Nĩguo. Tondũ ũngĩciona kũu ũguo njũkĩ icio itũraga nyũmba ciakĩte atĩ tũrakerire nginya mũndũ haha rĩngĩ ko nginya bedroom kwĩna njũkĩ table room kũihũrĩte njũkĩ na ciakĩte hau. Na itũraga hau ona na marona tarĩ o kawaida. Marona tarĩ o kawaida. Seimo maũndũ mothe ti kawaida. Maitho maya nĩ tũigire mationaga maũndũ mothe. Ũbataraga ritho rĩa Ngai nĩgetha wone maũndũ marĩa Ngai arenda wone. Na nĩkĩo twahonoka rĩ Seimo nĩ maitho twahingũkire tũkĩambĩrĩria kuona mbara citũ tũkĩambĩrĩria kuona maũndũ maya ti ma kawaida. Ni maũndũ maya mahanĩkaga thĩinĩ wa family citũ ikuũ ici ti cia kawaida ndwari ici ti cia kawaida. Tondũ nginya kwĩ family iratũrorera haha Seimo ũyũ arwaraga ũyũ ũngĩ akarwara ũyũ ũngĩ akarwara macenjanagia gũcenjania mĩrimũ nguo ũkaigua mũrimũ ũrĩa ningĩ warĩ na ũyũ nĩguo ningĩ wĩna ũyũ. Seimo he maũndũ na mwĩroreri tũrabatara kũrega. Na nĩkĩo ithuĩ twĩna hinya wa wathani nĩgetha tũkanje maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai. Seimo gũtirĩ bata ũikare na kĩratũ kĩrakũrĩa. Andũ matindage magĩkwĩra wĩ smart. Kaba ũrute kĩratũ kĩu. We wĩikare wĩ sawa. Wĩikare wĩ sawa ũtarĩ na magũrũ. No andũ aingĩ maratũrorera haha mena iratũ itũraga imarĩaga. No mathondekaga andũ mameraga me smart. No na thĩinĩ rĩ Seimo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mamahinyagĩrĩria. Na thĩinĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mamagĩtagĩra hinya. Na thĩinĩ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mahinyagĩrĩria family ciao. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno tũrerorera haha nĩ andũ nĩ kwaria mataragia. Seimo nĩ andũ mararũa mbara cia kĩroho nĩ andũ mahinyĩrĩirio nĩ andũ mũno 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 nĩ andũ maraigua thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũũ tiguo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩikara. Na nĩ tũigire haha Seimo ũngĩona mũtũrĩre waku ũũ tiguo njagĩrĩirwo nĩ gũikara ũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre mũcenjanie. We ndũraikara mũtũrĩre waku ũraikara mũtũrĩre wene. Nĩ wacenjanĩirio. Na Seimo ũngĩmenya kumanagia na hau no ũhote kũrũa mbara ciaku na ũcoke ta reke ngwĩre ĩno thĩ rĩ nĩ tũgũikara no no ũthiĩ matu-inĩ wĩ mũthĩni mũno. Wĩ mũthĩni biũ. Nĩ ũgathiĩ matu-inĩ. Na ũheo muoyo. Na ũheo muoyo. Nĩguo. No nĩ ũgathiĩ matu-inĩ wĩna thĩna mũingĩ mũno wĩna ruo rũingĩ mũno wĩna mĩnyamaro mĩingĩ mũno wĩna kĩgiũka kĩingĩ mũno. Na ndigwĩciria Ngai ombaga mũndũ Seimo nĩgetha athĩnĩkage. Ngai ndombaga mũndũ nĩgetha ageragere moritũ maya. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ mũciari gũtirĩ mwana ũngĩhoya ithe mũgate amũnengere ihiga. Nĩguo. Na gũtirĩ mwana ũngĩhoya ithe thamaki amũnengere nyoka. No ta njĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũguo Seimo ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ ithuothe twĩna mũgate. Tũtirĩ. Nĩ kũhoya tũtahoete mũgate. Nĩ tũhoete. Ithuothe twĩna thamaki. Nĩ kũhoya tũtahoete thamaki. Tũhoyaga. Nĩ tũhoyaga. Ũmũthĩ rĩ Caitani kĩrĩa ekaga Seimo nĩ ũkwenda kwĩra mũrorori witũ haha rĩ wahoya mũgate rĩ nĩguo athiaga mũgate warekererio rĩ agagũcenjanĩria mũgate agakũnengera ihiga. Akoya mũgate. Akoya mũgate agatigwo na mũgate. Agakũne ihiga. We nawe rĩ ũgatigwo ihiga. Wahoya thamaki rĩ Ngai akarekereria thamaki. Rĩu gatagatĩ ka haha rĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga rĩ na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ gatagatĩ-inĩ haha rĩ kumanagia na hau agacenjania thamaki yaku ũkanengerwo nyoka. Ũmũthĩ andũ aingĩ mena nyoka manyitĩte tikio mahoete. Seimo ta reke ngwĩre ũmũthĩ maruo maingĩ twĩnamo ma nyoka nĩ maũndũ marĩa twacenjanĩirio nĩ Caitani. Tondũ Caitani nĩ acenjanagia maũndũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaga kũmenya kĩrĩa kĩhanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kumanagia na hau nĩ maũndũ maitũ macenjanagĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũracenjanĩirio mũthuri Ahoire muthuri na Ngai akĩmũhe muthuri ũrĩa warĩ wake. Na nĩ ngwĩra kwĩra andũ aingĩ mũno ũmũthĩ nginya atumia arĩa tũkoragwo nyũmba nao Saimo ti arĩa twahoete. Ũmũthĩ nginya athuri arĩa tũikaraga nao nyũmba ti arĩa twahoete. Athuri aitũ macenjanĩirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tũkĩnengerwo athuri manyuaga njohi, tũkĩnengerwo athuri a mĩgũka, tũkĩnengerwo athuri a betting, athuri marũaga. No mũthuri ũrĩa tuonete ndarĩ mbara, arĩ mũhoreri. Ĩma ũyĩ. Atumia aitũ arĩa tuonete marĩ atumia matĩĩte athuri, marĩ atumia mathĩkaga, no kumanagia na hau Caitani akĩmacenjanĩria. Ũmũthĩ ũguo tũkona atumia mena rũng'athio, atumia matangĩgũtĩĩa nĩ tondũ Caitani nĩacenjanirie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ndũkakuga atĩrĩrĩ, tũngĩarahũka rĩ, kĩu kĩahandirwo rĩ thĩinĩ wa Mark Matthew 15:13 Jesu akiuga atĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe rĩ, kila pando ambalo halikupandwa na Mungu, mwathani we mwenyewe nĩ aroka kũmĩmunya. Tondũ mĩmera mĩingĩ twĩ nayo thĩinĩ wa family citũ ti mĩmera ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Ngai, tondũ Caitani nĩ ahandaga maũndũ thĩinĩ wa family. Ũmũthĩ nĩ family cigana iratwĩrorera haha, o rĩrĩa ciambĩrĩirie gũtherema, rĩrĩa ciambĩrĩirie gũthiĩ na mbere, Caitani agĩũka akĩhanda cancer. Rĩu kumanagia na hau family ĩyo tũrĩte na ruo, family ĩyo tũrĩte na moritũ, nĩ tondũ gwĩ kĩndũ kĩahandirwo. Na nĩkĩo Saimo tũhonokete nĩgetha tũhote kũmunya kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ngai. Saimo njohi ndĩhandĩtwo nĩ Ngai, bangi ndĩhandĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ciana citũ, ndawa cia kũrebia itihandĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo Saimo niĩ ndahonokire nĩgetha ndũe mbara ciakwa na ndũe mbara cia ciana ciakwa, tondũ ndaga kũrũa mbara icio kwĩ mũndũ ikahinyĩrĩria, kwĩ mũndũ igateca thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha kĩrĩa gĩothe Ngai atahandĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ tũkĩmunye, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete kanya ga gwĩka ũguo. Na nĩ wega Saimo kũhũthĩra kahinda karĩa Ngai akũhete wega. Hũthĩra kahinda, nĩ kũrĩ season, mũtũrĩre ũyũ nĩ wa season. Na nĩkĩo Ngai aigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, nĩ kũrĩ kahinda ga kũhanda na nĩ kũrĩ kahinda ga kũmunya. Yani tũtũraga mũtũrĩre wa season. Na angĩkorwo season yaku ya mbara ndũkũhota kũrũa mbara icio, mbara icio rĩ nĩ ikahinyĩrĩria andũ. Na twĩ haha tondũ aciari aitũ nĩ marigirwo nĩ season yao ya kũrũa mbara, magĩkira makĩrekereria Caitani akĩhanda mĩmera ĩtarĩ mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩyo ĩtũrage ĩtũgiaga, ũmũthĩ ũyũ nĩyo ĩtũraga ĩhinyĩrĩirie andũ. Saimo nĩ wega mũno kwaragia haha, na nĩ tũroka kwaria haha tondũ family nyingĩ ũmũthĩ nĩ iria ihinyĩrĩrie, na nĩkĩo Ngai nĩ atwarahũrĩte ithuĩ, nĩ ithuĩ Ngai ahũrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha Saimo twĩre andũ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa ũikaraga rĩ, angĩkorwo ndũkenaga nĩguo rĩ, mũtũrĩre ũcio ti waku. Ti waku. No angĩkorwo nĩ ũkenagĩra, tondũ Ngai ombaga mũndũ nĩgetha akenagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na nĩkĩo amũrehire gũkũ thĩ. No Caitani rĩ, kumanagia na hau rĩ, okaga kũiya na kweheria gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ. Nĩguo. Ũmũthĩ family nyingĩ iratwĩrwo itirĩ thayũ, itirĩ gĩkeno. Na angĩkorwo he kĩndũ family ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtĩa nakĩo nĩ thayũ, nĩ gĩkeno thayũ. Tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩrĩa Kristo atũtigĩire. Erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ndamũtigĩra thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka na ciugo. Na hĩndĩ nĩ ciothe ndokĩra njĩraga Ngai, Mwathani nĩ ndĩramenya niĩ kwĩna thayũ, kwĩna igai rĩakwa rĩa thayũ, kwĩna igai rĩa ciana ciakwa rĩa thayũ, kwĩna igai rĩa kanitha rĩa thayũ, kwĩna igai rĩa Saimo rĩa thayũ. Tondũ wĩna thayũ nĩ ũkũhota gwetha indo, no ũtarĩ thayũ ndũngĩhota gũcokanĩrĩria indo. Very true. Na nĩkĩo Caitani kĩndũ kĩrĩa ambaga kũrehe thĩinĩ wa family nĩ kwamba kwagithia family ĩyo thayũ. Saimo ũgakora mũthuri na mũtumia maraikaraga na thayũ, nake Caitani akoya hau, akumanagia na hau, akeheria mũthuri thĩinĩ wa thayũ, akamũtwara njohi-inĩ. Nĩguo. Rĩu mũthuri ũcio rĩonaga kĩrĩa ona, agatwara njohi-inĩ. Rĩu mũtumia rĩ ndakagĩa thayũ, na kumanagia na hau rĩ mĩrimũ ĩkaingĩha, na kumanagia na hau gũkagĩa kĩrumi, tondũ ningĩ Caitani akamũseparate we mũthuri, mũtumia, mũthuri na ciana. Ũgakora atĩ family ĩyo Saimo rĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga kwarĩria ũrĩa ũngĩ. Tũu mũthĩ gũkĩrĩ mũndũ aratwĩrorera haha, na ciana ciũĩ baba wao nĩwe ngoma. Mahandirwo mbeũ ngoma, mangĩtio ngoma, mangĩtwara ithe. Nĩguo. Na nĩkĩo tugaga haha atĩrĩ Saimo, nĩ wega kũrũa na roho mũũru gũkĩra kũrũa na mũndũ. Na ithuĩ tũrũaga na roho ũrĩa mũũru, tũtirũaga na mũndũ. Nĩguo. Na ũmũthĩ family nyingĩ irarega kwaranĩria kana itarĩ handũ hamwe, nĩ tondũ mararũa we kwa enyewe, tondũ mararũa kwa enyewe kwa enyewe, tondũ Caitani okaga gakũheherera. Nĩguo. Ai, mũtumia waku nĩwe mũũru. Nĩguo. Na ũkĩaga ũkaiga, ai, mũthuri waku nĩwe mũũru. Na kumanagia na hau akambĩrĩria gũkũhe mũthuri ũrĩa ũngĩ ũrĩa onangĩrĩria nayo. Nĩguo. Mũtumia akambĩrĩria, gũtangĩhana ithe wa Ng'ania, gũtangĩhana ithe wa Kamau. Nĩguo. Gotangĩhana ithe wa Njoki. Rĩu tondũ arakompea we hena mũndũ ũngĩ wa gũkompea nake. No nĩ caitani wĩkaga ũguo nĩgetha bamĩrĩ ĩyo rĩ Saimo yage thayũ na kumanagia na hau bamĩrĩ ĩyo rĩ ĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere, bamĩrĩ ĩyo yage ũrũmwe, bamĩrĩ ĩyo ĩthĩne. Nĩguo. Tondũ ũmũthĩ nginya kwĩ andũ maratwĩrorera haha kĩrĩa gĩatũmire mũtumia na mũthuri mamenane, mamenanĩire nĩ thĩna. Mũthuri nĩ aremirwo nĩ majukumu make. Nĩguo. Mutumia akĩrĩmwo nĩ majukumu make. Kumanagia na hau caitani akĩingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, bamĩrĩ ĩyo ĩkĩharagana. Mũtumia ũcio no ũngĩtinda ũkĩmwĩra nĩ kũrĩ athuri ega ndangĩigua. Mũthuri ũcio no ũngĩtinda ũkĩmwĩra nĩ kũrĩ atumia ega ndangĩigua, tondũ nĩ kũrĩ roho waingĩrire thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. No kwa Saimo tũrũaga na maroho macio, caitani ndangĩkona kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo gwĩ kanitha nĩgetha mĩrigo ĩrĩa yothe yatũritũhĩra rĩ, Saimo tũkona kũndũ gwa gũtwara. Nĩ kũrĩ na ũmwe wamũkagĩra mĩrigo itũ, nĩ kũrĩ na ũmwe ũtũteithagĩrĩria kũrũa mbara citũ, na nĩwe mũrũ wa Ngai. Na nĩkĩo caitani ambaga kũhĩtithania na kĩrĩa kĩngĩgũteithia. Nĩguo. Akambaga kuonithia kanitha ti njega, kanitha nĩ gũici, kanitha nĩ kũitharia. Saimo ũngĩtharia kĩmwe kĩngĩnyitwo area ĩno ya Gĩthũrai kana Rũirũ, ti kuga atĩ Rũirũ yothe rĩu nĩ aitharia. Nĩ itharia cihũire kuo. Nĩ gĩtharia kĩmwe tu gĩgũkĩte Rũirũ na gĩgũkĩte na mission, na mission yakĩo yarĩtie no gũthiĩ gĩgũthiaga, na gĩtharia kĩu gĩkũrehetwo nĩ caitani. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kũrũa na caitani ũcio kũrehete gĩtharia kĩu mbere ya tũrũĩte na gĩtharia. Tũrũe na roho ũcio. Twambe tũrũe na roho ũcio. Tondũ ũmũthĩ ũguo rĩ, Saimo rĩ, Ngai akĩarĩria Babiloni rĩ, Babiloni okohe kĩndũ Babiloni yawĩkaine nakĩo. Nĩ Babiloni nĩ maroho marĩa mahinyagĩrĩria andũ a Ngai, na nĩ maroho marĩa manyitaga ndungata cia Ngai, na nĩ maroho marĩa matuaga andũ ngombo. Na Babiloni rĩ nĩ kĩroho ona ũmũthĩ gĩtirĩ gĩakua. Kĩ Babiloni kĩu rĩ gĩtũraga kĩhinyagĩrĩria bamĩrĩ citũ, gĩtũraga kĩhinyagĩrĩria andũ a Ngai, gĩtũraga kĩhinyagĩrĩria mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo Saimo nginya ũmũthĩ ũguo okorwo kwĩ andũ mathĩnaga nĩ andũ arĩa mekwa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ andũ acio makoragwo mbara-inĩ na matiũĩ kĩrĩa marũaga nakĩo. Saimo kanitha iria ciokire mbere o nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno, tondũ itionirie andũ mbara ya mĩtũrĩre yao. Irio ciatwĩrĩire matu-inĩ, no njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ rĩ, itiatwĩrire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thũ. Nĩguo. Itiatwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga rĩ, caitani ndakenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai mena kĩndũ. Caitani ndakenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai maratherema. Na nĩkĩo onaga maita maingĩ kuonekaga andũ a Ngai tarĩo mena mathĩna, tondũ andũ acio rĩ me mbara-inĩ, no andũ aya a thĩ ĩno ĩngĩ rĩ matirĩ mbara-inĩ, gũtirĩ kĩndũ marũaga nakĩo. Saimo koguo tũtingĩ judge maũndũ na ũrĩa ithuĩ tũrona na muonere ũyũ, tũbataraga kuona muonere wa Ngai nĩgetha tũrũe mbara citũ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana Saimo thĩna wao rĩ ti mbeca. Andũ acio nĩ manyitaga mbeca, no thĩna wao rĩ nĩ maikĩirio ndaimono ya njohi. Manyita mbeca nĩ manyita mbeca nĩ njohi-inĩ. Mũndũ ũcio ũrangĩnyita 50,000 thutha wa kiumia kĩmwe ndagakorwo na kĩndũ. Mũndũ ũcio ona angĩnyita mbeca cigana, mbeca icio itingĩmũteithia, tondũ thĩna wake rĩ ti kĩu areka. Thĩna wake rĩ nĩ njohi, na roho ũcio rĩ aikĩirio kumanagia na hau nĩgetha ũmũthĩnie. Tondũ njohi kũringana na ibuku rĩa Thimo, njohi ĩrehaga thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. Na caitani akamenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha mũndũ ũyũ athire, nĩgetha bamĩrĩ ya mũndũ ũyũ athire, kĩrĩa ngwĩka rĩ ngũmũikĩrĩria roho wa njohi. Kumanagia na hau rĩ, mũndũ ũcio ndakahota kwĩhanda rĩngĩ. Saimo nĩ njugaga haha kwĩ andũ manyuaga njohi na ũkonaga maũndũ mao nĩ marathiĩ wega mũno. Kwĩ andũ nginya manyuaga njohi ũkona maũndũ ona matiraremwo, nĩ marathera, andũ acio nĩ maraikara mũtũrĩre wa andũ ta arĩa angĩ. No kwĩ mũndũ ũngĩnyua njohi kĩhiko gĩake gĩthire, mũtũrĩre wake ũharagane, mũndũ ũrarĩ na wĩra ũharagane. Ĩyo nĩyo njohi ya kũrogwo. Na nĩ wanjĩrire haha atĩrĩrĩ, andũ thikũ ici matirogagwo makoya maratathi, andũ thikũ ici marogagwo magaikĩrio njohi na ũmaraya, magaikĩrio maũndũ kĩũndũ. Mũndũ ũcio akahũra kĩroho kĩa ũmaraya. Nĩguo. Saimo ti kũrĩa tũtangĩhũra ũmaraya, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ witũ ũrĩa ũtũheaga itunda rĩa self control. Koguo tũkaremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa. No hĩndĩ ciothe caitani tũgeragia na mĩguĩ ĩyo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, Saimo, Jesu ageririo na magerio marĩa mothe tũgeragio namo. Onokorwo nĩ ũmaraya, Jesu nĩ ageririo naguo. Onokorwo nĩ kũiya, Jesu nĩ ageririo na kũiya kũu akĩhotana, tondũ arĩ na itunda rĩa kũhota kwĩgirĩrĩria. Nĩguo. No caitani nĩkĩo gĩtũma akamenya mũndũ ũyũ ti mũhonoku ĩ, kĩrĩa ngwĩka ngũmũikĩria roho wa ũmaraya. Saimo ũmũthĩ ũguo bamĩrĩ nyingĩ iratwĩrorera haha, bamĩrĩ iria ihurunjĩtwo nĩ roho wa ũmaraya nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Tondũ rĩu caitani ahũthagĩra indo ici igĩrĩ, Rĩngĩ njohi okwenda gũkũnyitĩra njohi-inĩ egũkũnyitĩra ũmaraya-inĩ okwenda gũkũnyitĩra ũmaraya-inĩ Saimo egũkũnyitĩra betting-inĩ nĩguo ndĩraria ũguo tondũ nĩ maũndũ ndanagerera Saimo nĩ maũndũ niĩ ndanakora ndĩ njera nĩ ngwĩraga niĩ ndaingagĩra kĩrabu ngarĩra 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 tondũ niĩ mbeca iria ndanyitaga rĩ ndakoragwo ndĩcibangĩire rĩngĩ nĩ ngũgũra ibuku ta rĩrĩ no ndanyita mbeca ndũngĩka ũguo ndingĩka ũguo rĩu rĩrĩa mbeca ciathira rĩ nĩguo ndĩcoka nomo nyambĩrĩrie kũũria atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ kũrwo manjĩkire ona nĩ ndanyitaga mbeca ngaremwo nĩ kũrĩha nyũmba nĩguo ciuma cia kũrĩha nyũmba no ngaiga reke nyambe ngonjorithie ndathiĩ na kũu ngathiĩ ngacinyua ciothe rĩu ningĩ hwainĩ gũgĩkinya rĩ Saimo rĩ ndinarĩha nyũmba na ndirĩ na mbeca mũndũ ũcio rĩ nĩ mũgũrũki rĩu niĩ ndanyuaga njohi ona andũ aingĩ wonaga haha makĩanĩrĩra ati na gũkũ kĩrabu-inĩ atĩ nĩ arĩu atĩ makarĩra mũndũ ũcio nĩ stress akaiga mbu andũ aingĩ wonaga makĩrĩra mũndũ ũcio kwĩna maũndũ aramagia mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki rĩu nĩ tondũ nĩ kũrĩa ataramenya na nĩ kũrĩa ũrĩa ũtaramenya we ũrĩonaga mũndũ nomo no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ mũndũ ũcio nĩ mũnyitithanie na roho wa ũgũrũki rĩu rĩrĩa anyua njohi rĩ akagũrũka maita merĩ rĩu mũgũrũki mũrĩu ũcio nĩ mũru rĩu mũgũrũki mũrĩu na nĩkĩo gĩtũmaga arũme ũcio ũkoraga Saimo nĩ anyitaga ikombe cia mũtumia akoya akendia ũguo nĩguo ndekaga niĩ ndanyitaga nginya gĩciko ngoya ngatwara mba kĩndũ gĩothe kĩngiuma mbia nĩguo ngoya ngatwara mba ndineka ũguo nĩgetha kĩ nyue na nĩ njugaga atĩrĩrĩ haha mũndũ wothe Saimo ombĩtwo ena mwanya nĩguo na mwĩroreri witũ mũndũ wothe nĩ arĩ mwanya nĩguo na mwanya ũcio rĩ maita maingĩ twĩciagia atĩrĩrĩ ndahũra ũmaraya rĩ nĩguo mwanya ũcio ngũiganĩra nĩguo ũgathiĩ ũkahũra ũmaraya ũgakora ndũnaiganĩra ũgakora ndũnaiganĩra ningĩ ũgeciria ndanyua njohi rĩ nĩguo ngũiganĩra nĩguo mwanya ũcio ngũiganĩra nĩguo ndeka maũndũ marĩa ma waganu rĩ nĩguo mwanya ũcio ngũiganĩra no mwanya ũcio ithenya rĩu rĩ rĩihũragio tu nĩ Ngai na nĩkĩo Saimo rĩrĩa twahonokire ti irabu ciahingirwo mĩrango ti tũnua twacenjeirio tũngĩ no nĩ mĩtũrĩre itũ rĩu twacenjanĩirio mĩtũrĩre ĩrĩa itũ yaiyĩtwo nĩ ngoma mwathani akĩresto mĩtũrĩre ĩyo na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 na niĩ nĩ ndĩroka kũrĩha mĩaka ĩrĩa yanyu yarĩirwo nĩ igunyũ na itono na ndahi tondũ ndĩrarĩria andũ mĩaka yao Saimo nĩ yarĩirwo nĩguo ũmũthĩ nĩ mĩaka yakwa mĩingĩ mũno niĩ yairwo nĩ njohi niĩ na ngeragia gũteng'era mwathani akahe tu grace ĩkangua ĩkahota gũkinyĩra andũ rĩngĩ mahĩtũkĩte tondũ nĩ grace ya Ngai no mĩaka yakwa mĩingĩ Saimo nĩ ndatereire ũtharia-inĩ mĩaka yakwa mĩingĩ nĩ ndatereire raha-inĩ cia thĩ na nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno niĩ Saimo okũhe kĩndũ ngoragwo na ruo nakĩo nĩ njohi na tũka twaria haha roho wa njohi Saimo nĩ njohi nĩ roho ta imagine tareke twarie twarĩrie mũtumia wĩ haha ũratwĩrorera mũthuri wake nĩ anyuaga ciana ciake cia arũme nĩ inyuaga ciana ciake cia airĩtu nĩ inyuaga guka wao nĩ anyuaga guka wao nĩ anyuaga cũcũ wao arugaga cang'aa cũcũ wao anyuaga cang'aa akĩendagia bangi ta njĩra atĩrĩ na mũciari ũcio rĩ ti mũhonoku ona korwo nĩ mũhonoku nĩ thayũ ũrĩkũ gũtirĩ wĩ bamĩrĩ-inĩ ĩyo hakuna hata kidogo wĩikarakarĩte theci nĩ yathiĩ wĩikarakarĩte gĩciko nĩ kĩendio wĩikarakarĩte Saimo na nĩ tũrĩaria maũndũ maya haha kũu gũtirĩ thayũ ona atia gũtirĩ thayũ ũngĩona thayũ mũndũ ũcio ndarĩ na angĩkorwo ti kanitha-inĩ egũthiĩ rĩ Nĩguo. kũu nĩkuo angĩherwo thayũ rĩ waga mũndũ ta ũcio athiĩ kũ rĩu nĩguo tondũ wĩra mũndũ ta ũcio ndagathiĩ kanitha rĩ mũndũ ta ũcio thiĩ age kũheo mwĩhoko nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩria na gĩtũheaga mwĩhoko o mũthenya o mũthenya mũndũ ta ũcio aga mwĩhoko mũndũ ta ũcio rĩu wĩra nĩ eita mũndũ ta ũcio nĩ eyũraga nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtũro wake gũtirĩ thayũ nĩma na nĩkĩo Saimo twaragia maũndũ maya ũngĩmenya kwanyu nĩ kũrĩ roho wa njohi nĩ kwĩ kũndũ kwĩ roho wa njohi Saimo ambĩrĩrie kũrũa na wambĩrĩrie gũtigithũkania ciana ciaku na roho wa njohi na nĩkĩo tugaga haha bamĩrĩ nyingĩ nĩ irabatara gwĩtana Saimo ũkĩhikania kũndũ na mwanake waku akĩhikania niĩ nĩ ngarora mũno no nginya ũrore biũ ũmenye kĩhumo kĩa andũ aya kĩhumo kĩa andũ aya nĩkĩ bamĩrĩ ĩno yumĩte kũna nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũhote gũtigithũkania ciana iria na bloodline thakame cia kwao tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ nginya mathĩne kĩrĩa gĩtũmĩte andũ makorwo na mĩrimũ nĩ thakame ya kwanyu nĩguo he maũndũ marĩa mabuataga thakame ya kwanyu thakame ya kwanyu ĩbuatagwo nĩ ũtharia thakame ya kwanyu ĩbuatagwo nĩ kũhikia atumia aingĩ thakame ya kwanyu ĩbuatagwo nĩ thĩna thakame ya kwanyu ĩbuatagwo nĩ cukari thakame ya kwanyu ĩbuatagwo Na nĩ wega gũtigithũkania ũguo nakĩo njugaga niĩ ngaiga thakame ya Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ĩkaga ũndũ ndatigithũkania thakame ciothe ingĩaria mũgarũ na mũtũro wakwa ndatigithũkania thakame ciothe ingĩaria mũgarũ na ciana ciakwa ndatangatha rĩu kwĩna kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩa Jesu kwĩna kĩrĩkanĩro kĩngĩ gĩa gũthiĩ na mbere kwĩna kĩrĩkanĩro kĩngĩ thĩinĩ wa ciana ciakwa gũtirĩ kĩrĩkanĩro kĩa ũmaraya thĩinĩ wa ciana ciakwa tau niĩ hikĩ gwitũ nĩ gwa atumia aingĩ mũthenya wakwa nĩ wa atumia aingĩ ta njĩra atĩrĩrĩ gwitũ nĩ gwa atumia aingĩ na baba wanyu arĩ wa atumia aingĩ baba witũ arĩ wa atumia aingĩ na niĩ ndĩ mũhonoku angĩkorwo ndigwĩtigithũkania na roho ũcio rĩ ũgũkora Caimũ atĩrĩrĩ ndĩ mũhonoku nĩguo nĩ ndĩrahunjia no niĩ rĩ nyumagwo thutha nĩ roho wa atumia aingĩ very true ũgakora ndĩ mũhiki njigĩte na harĩa he ũngĩ njigĩte na gũkũ Mombatha na hingo ndĩ mũhunjia nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndaregire kũrũa mbara ciakwa nĩ ndaregire kũrũa na past Nĩguo. Na kũhe kĩndũ caitani aroga nakĩo nĩ past citũ mũndũ ũrangĩndorera haha Caimo tũtiahonokire nĩ tondũ twarĩ andũ ega no past citũ rĩ icio nĩcio caitani ahũthagĩra kũrũa na future citũ koguo no nginya kĩndũ kĩa mbere ũrũe na past na past ciaku nĩgetha ũhote gũtoria mbara cia future very true no ũkoraga atĩrĩrĩ ta tu atĩrĩrĩ Caimo ũmũthĩ ũguo njugaga haha Ngai nĩ ohagĩra mehia no mbeũ ya wĩhia rĩ Caimo no nginya ũmĩgethe no nginya ũherithio nĩ ũndũ wa mbeũ ya wĩhia ya mbeũ ya wĩhia tondũ gũtirĩ wĩhia mwĩrore witũ haha Ngai atangĩrekera nĩguo no kĩrĩa gĩacirwo nĩ wĩhia rĩ maita maingĩ rĩ ũkoraga kĩu rĩ nĩkĩo kĩgiaga andũ tondũ rĩngĩ bamĩrĩ iria cirugaga njohi rĩ rĩngĩ nĩ twahonokire na Ngai rĩ agĩtwohera mehia macio no kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ wendi ũcio wa njohi rĩ maita maingĩ nĩkĩo gĩtumaga thutha okay ũmũthĩ ũguo rĩ bamĩrĩ nyingĩ cina irumi tondũ gwĩ bamĩrĩ ci under cash nĩguo rĩngĩ nĩ guka waririe mũgambo rĩngĩ nĩ cũcũ wao waririe mĩgambo rĩngĩ nĩ guka witũ waririe nĩ kũhũta ta njĩra atĩrĩrĩ Caimo na njugaga akuire nĩ kũhũta na nĩguo nĩguo ta njĩra atĩrĩrĩ family yo nĩ ndoka ndahonoka family yo ĩ under cash arabu niĩ rĩ nĩ ndaiga haha nĩ ndĩ mũhonoku nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ na nĩ ma matu-inĩ nĩ ũgũthiĩ no kĩrumi kĩrĩa rĩ nĩ gĩgũkũhinyĩrĩria na nĩ gĩkũrũa nawe nĩguo na nĩ gĩkũrũa na ciana ciaku na kĩrumi gĩikaraga muoyo kuma mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400 mĩaka 300 ũguo nĩwe nĩ nginya fourth generation fourth generation na nĩkĩo ũrona nginya mbara iria Caimo andũ aingĩ mararũa nĩ cia fourth generation tio no gwĩ kaũndũ gekirwo kwĩ mĩthingi ĩtarĩ mĩega na Caimo njũkĩte haha nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mĩthingi ũrabatara kũmomora angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mĩthingi ya atumia aingĩ ĩyo mĩthingi ũrabatara kwamba kũmĩcugurikĩra angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩthingi ya njohi angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩthingi ya ũmaraya no nginya ũcugurikĩre mĩthingi ĩyo tondũ caitani nĩ akamĩhũthĩra gũkũhinyĩrĩria na mũthenya ũmwe rĩ waga kũmĩeheria rĩ nĩ ĩgakũiguithia ruo nĩ ĩgatũma ũrare na kĩeha nĩ ĩgatũma ũite maithori tondũ he kĩndũ waire na kĩndũ kĩngĩ rĩ ũkĩigĩra na kĩndũ kĩu rĩ ũkĩona nĩ kawaida na nĩkĩo njugaga kĩndũ kĩa mbere no nginya wone maũndũ maya ti kawaida Caimo ti kawaida tũthĩne ti kawaida we ũtũre Wanjikũ wanyu ndahikire mĩrĩ wanyu ndanahika uciaritwo nĩ single mother na othe maciarĩire hau mothe maciarĩire hau na ũrĩa wahika ndarinaga mĩaka 2 ona ti mĩaka 2 mwaka agacoka na mwana agacoka na mwana arabu ucoke ũikare hau wetereire kĩ arahũka rĩu ambĩrĩrie kũrũa ũcio nĩ ũthamaki nĩguo ta reke njuge Caimo haha nĩguo ũthamaki wa mwena ũyũ ũngĩ wa demons kana wa caitani nĩ ũthamaki wĩyaragĩra wega mũno strategy njega mũno ĩkaiga mũndũ ũyũ ngũmweheria haha mũndũ ũyũ nake ngamweheria haha rĩu ũrĩkoraga atĩrĩrĩ kwanyu mũragio nĩ kaũndũ kamwe ti kaũndũ karĩa kagiire Wanjikũ wanyu noko kagiaga Mwaũra nĩko gakagia angaũ ciana cia Mwaũra nĩko gakagia ciana cia Mwaũra no kũhe kĩndũ niĩ thũkanaga nakĩo niĩ nĩ maroho ma thakame maroho niĩ ta reke ngwĩre niĩ ndirĩ wa thakame niĩ ndirĩ wa thakame ya gwitũ niĩ kuma ndohĩga na ndamenya mwathani niĩ Ngai kumanagia na hau ngĩyamũrithania na ngĩamũrithania ciana ciakwa na magongona na ũthamaki na mĩthingi ĩrĩa yaragia gwitũ na kĩrĩa kĩratũma wone tũhinyĩrio haha andũ a Ngai nĩ tondũ tũtirĩ twamenya atĩrĩ nĩkĩ kĩaragia nĩkĩ kĩaragia tondũ bamĩrĩ nyingĩ rĩ nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa waragia andũ aya matigatherema nĩ bamĩrĩ ciothe andũ aya matigatonga Andũ aya matikahika. Niguo. Andũ aya matigatherema. Niguo. Andũ aya marigaga biacara. Cikagwa. Cikagwa. Ta njĩra atĩrĩ, andũ aya megũtũra manyuaga njohi. Saimo ndĩangiuga guo. He mũndũ ũratũra manyuaga njohi kwa marĩ othe. Niguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikaria ũrĩa ũngĩ thĩ. Amwĩre atĩrĩrĩ, njohi ĩyo maina witũ nyuaga rĩ, ti njega. Njohi ĩyo kama witũ nyuaga rĩ, ti njega. Niguo. Na kumanagia na ũngĩaga kũrũa na mĩthingi ĩyo. Nĩkĩo kĩratũma mĩthingi ĩyo gũtũra yaragia. Na ĩgũtũre yaragia igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku ona ciana iria igoka. Niguo. Saimo no nginya andũ makorwo me serious na kĩrĩa kĩrarũa kwao. Na nĩ njĩraga andũ haha nĩgetha ũhote kũrũa na roho wa mĩthingi amba ũmenye korwo na ka history ga kwanyu. Niguo. Tondũ nĩgetha ũhote ka history rĩ, ũhote kũrũa mbara ĩyo rĩ, ka history nĩ kahingũraga mũndũ maitho. Haiya ũkambĩrĩria kwĩyona haiya. Cũcũ witũ ekire ona. Haiya ũguo gwathire ona. Baba Ngai guka witũ ndakire nyũmba. Haiya ona mami rĩ nake ndarĩ aka nyũmba haiya. Ona niĩ rĩ nĩ nemetwo nĩ gwaka nyũmba. Nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũmenye atĩrĩrĩ haha kwĩna kĩroho gĩa thakame kĩroka kĩmũbuatĩte thutha. Maũndũ marĩa mabuatire mamu wanyu magoka magakũbuata. Kumanagia na hau ũngĩhota kũmenya ũguo nĩ ũkũhota gũkanja na warie thakame ya Jesu na wĩtigithũkanie na pattern. Tondũ tareke ngwĩre Caitani rĩ arehaga ka pattern thĩinĩ wa family. Niguo. Mũrĩa thakame ĩmwe kame ithuĩ tũrĩa thakame ya mwaũra. Koguo rĩ thakame ĩno ya mwaũra rĩ ĩriumagwo thutha nĩ kaũndũ gaka. Ĩkaumwo thutha nĩ kaũndũ gaka. Koguo ũrĩa kumanagia na hau rĩ akaingĩria kĩndũ twĩtaga demonic pattern. Nĩma. Rĩu ĩgũtũra mũhana tarĩ kabuku. We rĩ ũthomagĩrwo ũikaraga mũtũrĩre waikarĩtwo nĩ guka guo. We ũikaraga mũtũrĩre waikarĩtwo nĩ cũcũ wanyu. We ũikaraga mũtũrĩre waikarĩtwo nĩ tata wanyu. Ũikaraga mũtũrĩre waikaragwo nĩ mama wanyu. Ũikaraga mũtũrĩre waikaragwo nĩ mũndũ nginya ũtakũrire. Na nĩkĩo Saimo njugaga haha no nginya kĩndũ kĩa mbere niĩ ndambire kũmenya kĩrĩa kĩaragia ngĩmenya ndĩna hinya wa gũgĩkiria. Either kana kĩarĩtie atĩa, either kana kĩarĩtie maũndũ moru. Haiya mũndũ wetagwo Jabezu rĩ amenyire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũgambo waririe ũkĩnjĩta ruo. Niguo. Ũmwe mũgambo no nginya ngĩũkanja. Na ndangaria atĩrĩrĩ gũtirĩ mĩhaka niĩ ngũhingĩrĩrio nĩ tondũ wa mũndũ waririe mĩgambo waririe ciugo ici. Na kumanagia na hau rĩ Jabezu rĩ acokire kĩra Ngai na harĩ korwo Ngai wa ndathima kũndathima nayo mĩhaka ya mũtũrĩre wakwa rĩ ĩmĩaramie. Tondũ Jabezu amenyire atĩrĩ nĩ kũrĩ mĩario yaririo na mĩario ĩyo rĩ ĩkĩmũhingĩra mĩhaka ĩkĩmwĩkĩrĩra mĩhaka. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno maratũrora haha rĩ nĩ kũrĩ mĩario yaririo nĩ andũ makuire na mĩario ĩyo rĩ ĩgũgwĩkĩrĩra mĩhaka. Ũtangĩcoka kwĩ Ngai wĩtigithũkanie na ũkanje mĩario ĩrĩa na ũtangathe mĩario ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ nĩ ngũtherema, niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere, niĩ nĩ ngũhika. Mĩario ĩrĩa rĩ ĩgũtũra ĩkũhinyagĩrĩria na Caitani akenaga hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrĩka nĩgetha hingo ĩyo rĩ tũmũthathaiye. Andũ aingĩ mamenete Ngai nĩ tondũ wa gũthĩna. No ti Ngai wĩna thĩna nĩ tondũ nĩ maremirwo kũrũa na kĩrĩa kĩarũaga nakĩo. Nĩguo. Nĩo maremirwo nĩ kũrũa mbara ciao. Nĩo maremirwo nĩ kũrũa mbara ciao. Saimo niĩ ndamenya mbara ciakwa rĩ kũrarĩra kũrĩa ndararagĩra nĩ gwathirire. Nĩguo. Gũtarũkĩrwo kũrĩa ndatarũkagĩrwo nĩ gwathirire. Nĩguo. Kamaka thĩna ũcio wĩnaguo ũrabatara tu ũmenye tu kĩrĩa kĩrarũa nawe. Na kumanagia na hau rĩ wa kerĩ Saimo korwo kwa Ngai na magũrũ merĩ. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Ngai ndendete iguoya. Ngai nĩ Ngai wa ũcamba. Nĩguo. Ngai endaga andũ ta Gideon, andũ ta Moses, andũ matuĩte matua ma gũtũra kwa Ngai na kũrũa mbara cia kwao. No Saimo kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩhinyĩrĩrio tũtiũĩ kĩrĩa kĩrũaga na ithuĩ. Wa kerĩ ona tũingĩra mbara-inĩ citũ rĩ tũkona ka mbara icio cikuo nĩ gũthira ndagĩka ĩyo tũkehera kwa Ngai. Na nĩ njĩraga andũ haha deliverance ti kĩndũ kĩa mũthenya ũmwe. Deliverance nĩ ĩtĩkaga time. Niĩ nĩgetha hote gũkũra family itũ ndarũire mbara cia family itũ na mũtũrũ wakwa mĩaka 9. 9 years. 9 years. Na kumanagia na hau kĩrĩa kĩahinyĩrĩirie family itũ kumanagia na hau kĩkĩehera. Ũthata ũrĩa warĩ thĩinĩ wa family itũ na mũtũrũ wakwa kumanagia na hau rĩ ũkĩehera. No ũmũthĩ ũguo rĩ andũ maremagwo nĩ kũrũa mbara ciao na nĩguo maikarĩte na mathĩna mĩaka mĩingĩ no mĩaka ĩrĩ tu ya kũrũa mbara ciao andũ acio magakua ngoro. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18 hoyai mũtegũkua ngoro. Thĩna ũrĩa mũnene Saimo twĩ naguo nĩ Caitani kũraga andũ ngoro. Andũ metagwo Nehemaya na hĩndĩ ĩrĩa marũaga mũndũ wetagwo Nehemaya rĩ ndakuaga ngoro tondũ nĩamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo thũ ciake rĩ nĩ ciũragaga andũ ngoro. Caitani kĩrĩa ekĩte Saimo rĩ nĩ kũraga andũ ngoro. Wa Wambĩrĩrie deliverance. Wathiĩ mĩeri ĩĩrĩ. Ũgakua ngoro ũkona ai gũtiracenjia. Nĩguo. Saimo hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩrie kũrũa mbara ciaku rĩ, ona nĩguo maũndũ maritũhaga. Tondũ Caitani endaga atĩrĩrĩ, ũkate tamaa. Na kumanagia na hau rĩ, wage mwĩhoko na kĩu ũreka. Nĩgetha kumanagia na hau rĩ, ahote gũkũnina. Saimo ko nĩ ndakuire ngoro, ũmũthĩ ũguo rĩ, niĩ ingĩrĩ kaburi-inĩ. Ko nĩ ndakuire ngoro rĩ, ũmũthĩ ũguo rĩ, rĩngĩ ingĩathikirwo tene. No tondũ ndaingĩrĩte kwĩ Ngai na ngiuga atĩrĩ, nĩ ngũrũa na kĩrĩa kĩroga na bamĩrĩ itũ. Either ngũteki mĩaka igana, ũma nĩ atĩ nĩ ngagĩtoria tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ makĩria ya mũtoria. Amen. Saimo ta reke ngũrie, tondũ nĩ warega kũrũa mbara ciaku rĩ, ciana ciaku nĩguo inyuire njohi. Nĩguo. Wetereire ũngĩagoka arũe mbara ciaku. Gũtirĩ. Nowe. Nowe. Na nĩkĩo Ngai eraga mũndũ wĩtagwo Gideon. Mũndũ wĩtagwo Gideon rĩ, Ngai eramwe atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthĩni gwitũ, niĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ. Tondũ andũ metagwo Aisiraeli hingo ĩyo mahinyĩrĩirio nĩ andũ metagwo Amidiani na andũ a Amaleki. Nĩkĩ mamatuaga anini, wa kerĩ makamatua andũ athĩni. Tondũ ũguo nĩguo roho wa Caitani wĩkaga. Ũtuaga andũ athĩni na ũkamahinyĩrĩria kũrĩ andũ arĩa angĩ. We compare na family-inĩ ya kwanyu rĩ, ũkonaga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ takataka, inyuĩ mũtirĩ kĩndũ, ona ndũngĩtwara mũndũ kwanyu. Wa kerĩ ũgacoka ũkeyona atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ athĩni mũno, tondũ roho wa thũ hĩndĩ ciothe ũtũtuaga athĩni. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno ũmũthĩ ũguo mahinyĩrĩirio nĩ mathĩna. Saimo ti kawaida, nĩ kũrĩ ũthamaki, nĩ kũrĩ Amidiani, nĩ kũrĩ thũ ciokire ikĩrehe thĩna. Nĩ ũtũraga ũkombaga, nĩ ũtũraga ũgiĩkaga, tondũ nĩ kũrĩ Amidiani matũraga marũaga nawe. Gũtangĩarahũka rĩu, Ngai erire Gideoni atĩrĩrĩ, thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩoĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Kamaka mũroreri witũ, Ngai arenda ũhũthĩre kahinya kau tu wĩ nako. Nĩguo. Ndarenda ũhũthĩre nginya hinya wa Pastor Sam. Arenda atĩrĩrĩ, hinya ũcio Ngai akũhete naguo, naguo agwĩkĩrĩte kahinya kau kanini rĩ, nĩ ũkũhota gũtoria thũ. Ngai amũrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngũgũtongoria. Nĩguo. Mbara ciaku ciothe cia kĩroho nĩgetha ũcihote, no nginya kĩndũ kĩa mbere, point number 3, ũtongorio nĩ Ngai. Nĩguo. Na watongorio nĩ Ngai, thũ icio cia Midiani, thũ icio cia Amaleki, Saimo no nginya ũngĩcinina. No ũmũthĩ ũguo tũrenda gwĩtongoria. Wa kerĩ, tũtirenda kũrũa mbara, twĩ ithayo cia mbara. Nĩguo. Korwo mũndũ wĩtagwo Gideon ndathire mbara-inĩ, ũmũthĩ ũguo rĩ, Aisiraeli rĩ, tondũ mũndũ wĩtagwo Gideon rĩ, arĩ mũtirĩrĩri wa bũrũri. Tondũ hingo ĩyo hĩndĩ ya tene Aisiraeli gũtiarĩ na thamaki. Andũ acio kĩambĩrĩria nĩo manyitagĩrĩra Aisiraeli. Na Ngai rĩ, ona arĩ mũthĩni ũguo rĩ, ona arĩ na thĩna ũcio rĩ, amũrie atĩrĩrĩ, thiĩ na thĩna ũcio wĩ naguo, niĩ nĩ ngũgũtongoria. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ũguo. Atĩ kaũnini kau kenaguo, kaũhinyĩrĩrĩku kau, Ngai nĩ aramenya mbara yaku. Kĩrĩa gwĩka rĩ, nĩ ũgũgwĩkĩra hinya. Nĩguo. Ta imagine thĩna ũrĩa mũnene Saimo, nĩ kũrekereria thũ. Na okorwo kĩndũ njugaga, niĩ kana mbara ndamĩambĩrĩria, ithe kana gũtĩki mĩaka thate, ĩyo mbara no ngamĩtorania, tondũ Ngai ndangĩringĩria thĩinĩ wa moritũ itakahota kuma. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ona mũngĩgakorwo thĩinĩ wa magerio, nĩ ngatura njĩra ya kumĩra. Wa kerĩ rĩ, niĩ hinya ũrĩa hũthagĩra kũrũa mbara rĩ, nĩ hinya wa Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, hũthĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na wahũthĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mbara cia ciana ciaku, mbara cia kĩhiko gĩaku, mbara icio cia mũthuri waku, icio mbara no ũgũcitoria. No wahũthĩra mentality yaku kumanagia na hau, mbara icio nĩ cia kũhota. Na nĩkĩo ithuĩ, ta reke ngũtarĩrie ngwĩre, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona muonere wa Ngai. Wa kerĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria meciria ma Ngai. Tũtiĩciragia meciria ma gũkũ thĩ. Na ũngĩona hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra meciria maku, we wĩna thĩna. Sehemu wagu nĩ kũhũthĩra meciria ma Ngai. Ngai arenda atĩa? Ngai arona atĩa mbara ĩno? Mbara ĩno nĩ ngũmĩtoria. Mbara ĩno rĩ, nĩ ngũndoria. Na Ngai hĩndĩ ciothe ndonaga gũtorio. No ũmũthĩ ũguo tũhinyagĩrĩrio nĩ ũthamaki wa nduma. Tondũ tũtirĩ twatua matua. Thĩna ũrĩa mũritũ ningĩ Saimo, nĩ gũtua matua. Nĩguo. Gũtua matua. No nĩguo thĩna wa Christian. Nĩ gũtua matua. Gũtua matua. Nĩguo. Saimo nĩ twekire kwa Ngai. No matua ma Ngai. Gũtua matua mega. Kũgĩa na mũrũgamo. Tũtirĩ twagĩa na mũrũgamo. Nĩguo. Tũikaraga kwa Ngai. Mara wĩna gũkũ, mara wĩna gũkũ. Ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Saimo ona nĩ ndaigire, ta imagine, na nĩ ngwenda kuga ũguo, na nĩ ndaigĩte haha. Kwĩ andũ ũmũthĩ matũraga huduma, athiũrũrũkaga kanyũmba gaka gathiĩ gũkũ. Ũkarigwo atĩ ka Ngai gatarĩ ũmwe. Saimo, Ngai nĩ ũmwe. Na kwĩ andũ mathiaga, athiĩ gwetha njĩra ĩrĩa njega, acoka rĩ, Agakora njĩra ĩrĩa njũru tondũ mũndũ ũcio mwenyewe rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũtukanĩre ti mũndũ ũtuĩte matua nĩ mũndũ wĩtagwo Orpha no tũrabatara andũ ta Ruthu. Niĩ nĩ njĩraga andũ niĩ mũndũ nyendete mũno thĩinĩ wa Biblia mũndũ wĩtagwo Ruth. Kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩria wega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Elimeleku na ciana ciake igĩrĩ Maharoni na Kilioni mathire kũrĩa Moabi magĩthiĩ magĩkua. No kumanagia na hau rĩ mũndũ wetagwo Ruthu rĩ na Oliver rĩ arĩa magũrĩtwo nĩ ciana iria rĩ Oliver rĩ nĩ andũ a 50-50 nĩ andũ a mĩthia ĩrĩ ti mũhiũ na ti mũhoro. No mũndũ wetagwo Ruthu rĩ nĩ mũndũ ũtuĩte matua nĩ mũndũ ũrona Ngai thĩinĩ wa Naomi. No ngĩrora wone mũndũ wĩtagwo Naomi a mũndũ wĩtagwo Ruth ona athiĩ kwa Boaz nĩ amũkĩrire kĩrĩa we mwenyewe atanyĩte gũkona. Onokorwo mũthuri wake ndariũkire Ngai nĩ amũheire mũthuri ũngĩ agĩthinga ithenya rĩu. No Oliver karũgano gake kathiragĩra hau tondũ nĩ mũndũ wa 50-50 nĩ andũ arĩa matungatagĩra Ngai tondũ mena thĩna nĩ andũ arĩa matungatagĩra Ngai tondũ hena kĩndũ marenda kwĩ Ngai. Simon niĩ ndungatagĩra Ngai nĩ mũrori wĩ haha nĩ gwĩra ũmenye ũguo wagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtungatagĩrwo wagĩrĩirwo nĩ kwambararia Ngai tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwambarario. Na ũmũthĩ nĩkĩo ũrona kanitha nyingĩ kũihũrĩte hũka cia mahoya andũ marenda kũhũra Ngai biacara no ti andũ matuĩte matua na andũ aya nĩo mahotagĩrwo mbara-inĩ. Aya nĩ Oliver andũ macokaga na history ciao igathira tondũ andũ acio matirĩ na kĩoneki. Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ warĩ nakĩo kĩhonoka? Wahonokire ũhonoke wahonokire ũhonoke ũtũre o harĩa warĩ o harĩa warĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesũ anenehire agĩkũra akĩenda nĩ Ngai na andũ nĩguo. Hihi we nĩ ũikarĩte kanitha mĩaka 30 nĩ kũneneha ũnenehaga nĩguo kana nĩ gũkũra ũkũraga no ndũrĩ mũnene ũtũire o harĩa kana ũtũire o harĩa nĩguo. Nĩ atĩ ũteithĩtie famĩlĩ yanyu ũhonokio ũcio waku rĩ nĩ impact ĩrĩkũ ĩrehete? Simon he mũndũ ũtangenagia thĩinĩ wa Biblia mũndũ wetagwo Bartholomaeo na nĩ njugaga haha Bartholomaeo kando na gũtuĩka mũrutwo wa Kristo gũtirĩ impact ona ĩmwe arehire thĩinĩ wa kingdom ya Ngai. Ona ndimũiguaga akĩgwetwo ona ndagwetagwo na kwĩ andũ mahana ũguo mũndũ ũcio nĩ mũhonoku mũndũ ũcio nĩ 50-50 mũndũ ũcio nĩ mũhonoku gũtirĩ impact ona ĩmwe arehete thĩinĩ wa famĩlĩ yao. Nĩ ũhonokio wakwa no nginya ũrehe impact nĩguo thĩinĩ wa bũrũri witũ na ũrehe impact thĩinĩ wa Kenya na ũrehe impact thĩinĩ wa Africa ũrehe impact thĩinĩ wa Europe ũrehe impact thĩinĩ wa famĩlĩ itũ nĩguo. Haya kiugo kĩa Ngai Simon kiugĩte twĩ tawa no nginya niĩ tawa wakwa ware no nginya ũtheri wakwa ũcaine no nginya niĩ angaze no nginya njarie ũhoro wa Ngai. Ĩ nĩguo. Ndahonoka rĩa mbere tondũ ndohirwo kĩremba ndarĩ study 2 ndũgũkuoha nĩ akũrinũ mũkũrinũ warĩ nakũu gwitũ ndahonoka rĩ ndaria ciugo ici nĩgetha andũ aingĩ ũguo nĩguo mahithaga ũhonokio tondũ cũcũ witũ nĩaigaga gwake ndangĩenda kanitha cia kĩroho rĩ hwainĩ ũcio ndainũka rĩ tondũ ndainũkire ũtukũ rĩ ona ndoragia kanitha ikarange tondũ ndahonokire gwĩkesha Saturday Sunday ĩyo rĩ twarĩ study 2 study 3 pole okay Sunday ĩyo rĩ kanitha gĩgĩthomwo kũu twahonokeire kesha ũguo nĩguo kanitha cia kũrinũ ciĩkaga atĩ tũkĩgaragaru macoya-inĩ tũkĩrĩa gĩtheri na cai twahonoka. Rĩu hwainĩ rĩ ndoragia atĩrĩrĩ kakanitha ĩyo rĩ tondũ ndĩretigĩra ndĩigua thoni gũthiĩ na kĩremba rĩ kakanitha ĩyo gĩtangĩthira ũtukũ nĩgetha ndathiĩ na kũu ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyona matikona ndahonokire ndĩrohire kĩremba. Rĩu ndathire nakĩo ndakinya ngĩti ya gwitũ kanitha ndĩnathira kanitha ndĩathirire yathirire mũthenya yathire nginya mũthenya ĩĩ gĩthira kwanja tene mũno tondũ andũ maumĩte kũnene tondũ twaumĩte kũnene. Okay niĩ ndaikarire tũburoti-inĩ twa nakũu gwitũ tondũ rĩu no twainũkania na andũ aya mũndũ akinya kwa akaingĩra mũndũ akinya kwa akaingĩra hingwo kũrinwo tene mathiaga mũno magũrũ kũndũ kũnene mũno twakiumĩte ta haha rĩu tũgathiĩ Thĩka magũrũ hau ona nĩ hakuhĩ ĩĩ tũgathiĩ magũrũ rĩu ndakinya mũciĩ hwainĩ tondũ ndarigagwo ngwĩra cũcũ atĩa na nĩ atũra aigĩte gũkũ ndekwenda kanitha ĩngĩ ndarutire kĩremba kĩrĩa okay ngĩgĩikia mũhuko twarĩ tũkũbia ngĩgaikia mũhuko ngĩcoka rĩu ngĩthimĩra ũguo kĩmwana twahonokete nakĩo getirwo getagwo Mwangi rĩ gĩgĩũka kũndora gĩũka gĩkĩnjũria atĩrĩrĩ gĩkũ kĩremba ngiuga kĩ mũhuko rĩu ngĩkĩruta ngĩgĩcokia rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kwĩ andũ mahithaga Jesũ ũguo Simon kwĩ mũndũ ũtangĩkua Biblia ta ĩno nĩ mũhonoku ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ ona nginya kwao famĩlĩ-inĩ mũndũ ũcio ndoĩkaine nĩ mũhonoku ngoma ikwaga Kũmũhũra atĩa? Tondũ ahithaga Jesu ta bangi. Nĩguo. Kana wathiĩ handũ ndũngĩenda, yani we ndũrenda ũhonokio waku ũmenyekane mũno. Ndũrenda. We ũrenda wĩikare oro ũguo. We ũrenda ndũ, yani ona ndũmenyekaga ũhana Oliver. Nĩguo. Wĩ 50-50. Ona andũ matimenyekaga wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Ndũrĩ mũhonoku, ĩ nĩguo. Angĩkorwo andũ matikũmenya rĩ, na kiugo kĩu kĩugĩte atĩrĩrĩ, ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Nĩguo. Mũtuĩke ta tawa warĩre thĩ yothe. Na we nĩ ũregete kwara kwanyu. Na angĩkorwo ndũkwara rĩ, nĩkĩ gũkũgiria Caitani arehe nduma? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũtheri woka, nduma nĩ kwehera yeheraga. Simo ũmũthĩ ũguo tũtũirie nduma thĩinĩ wa family citũ, nĩ tondũ nĩ twaregire gũtuĩka ũtheri thĩinĩ wa family citũ. Rĩngĩ ũngĩarahũka, rĩngĩ ũngĩara mĩnyororo ĩyo ĩtũraga kwanyu ya ngoma. Nĩguo. Nĩ yatuĩkanga. Rĩngĩ ũngĩarahũka ũthamaki ũcio woragũri nogo ũtũraga ũhinyagĩrĩria family yanyu, no kwehera ũngĩehera. Na nĩkĩo Simon niĩ njiarĩtwo, niĩ nĩ niĩ Gideon, niĩ nĩ niĩ David, niĩ nĩ niĩ ngũrũ wa mbara cia gwitũ, niĩ nĩ niĩ Joseph, nĩ niĩ ngũrũ wa mbara cia ng'aragu. Nĩguo. No ũngĩhota kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, Caitani nake arĩrehaga ng'aragu ĩyo kwanja agũconorithagie. Ĩ nĩguo. Hĩndĩ ciothe konaga he maũndũ maragũkorera nginya we kwanja maragũconorithia mũno, tondũ ndũrĩ watua matua mega na marũmu. Nĩguo. Tũkwaragia maũndũ maya nĩgetha andũ marahũke na tũmere atĩrĩ Simon, nĩ ũrehire topic ĩno twaria ũhoro iroto. Nĩguo. Tũmere atĩrĩrĩ, nĩ ũrabatara gwĩciria kũhingũka maitho na ũrĩa atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩaragia nĩgetha ũhote gũkiria. Nĩguo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩguo. Na angĩkorwo ndĩ mwana thĩinĩ wa kingdom, kwĩ maũndũ ma ũthamaki ndĩrabatara kũrehe thĩinĩ wa ũthamaki, thĩinĩ wa family ya gwitũ. Kũngĩkinya kwarĩ ũthamaki wogo, kũngĩkinya kwĩ ũthamaki wa mĩrimũ, kũngĩkinya kwĩ ũthamaki ũtarĩ wa Ngai, no nginya ũthamaki ũcio ũgwe. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6, ithuĩ tũtirũaga mbara cia mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na maroho na ũthamaki wa nduma-inĩ, wa rĩera-inĩ. Koguo kwĩ ũthamaki ũrabatara gũkiria kwanyu nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Simo kwĩ ũthamaki ũrabatara kũrũa naguo ũgwe thĩ nĩgetha family yanyu rĩ ĩhote gũtherema. Kwĩ ũthamaki ũrabatara kũrũa naguo tondũ ũthamaki ũcio ũkagĩra kĩroko. Nĩguo. Ũkaiga andũ aya nĩ makombe. Ũgokĩra kĩroko ũkaiga andũ aya matikahike. Nĩguo. Ũthamaki ũcio ũgokĩra kĩroko. Andũ aya nĩ matahwo. Andũ aya nĩ matahwo. Ũgokĩra kĩroko ũthamaki ũcio ũkaiga andũ aya nĩ mathĩne. Ta imagine. Mũndũ ũmwe nĩ akue. Mũndũ ũmwe nĩ akue. Andũ aya rĩ, andũ aya nĩ marware. Mbeca ciao rĩ, Nĩguo. nĩ matware thibitarĩ. Andũ aya nĩ macire. Nĩ kwarahũke kamũndũ kena kũu tu goke tu. Na gatirĩ kĩndũ karenda tu no macira. Na gũtirĩ kĩndũ ona he mũndũ ũrathitangĩte. Na agathiĩ igoti-inĩ. Oh we. Niĩ. Akaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ahũthĩrĩtwo nĩ ngoma. Atĩ nĩwe wakĩte kanitha. Kanitha ĩno? Ai. Ndĩrenda gũkũhe, ngwĩraga maũndũ maya nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa tũroga nakĩo. Kanitha ĩrĩkũ? Ĩno hunjagia. Waku? Wa gũkũ Kenya. Wa gũkũ Kenya. Na agathitanga ona ndĩna cira igoti-inĩ ũcio. Ararĩ mũcirika? Aca. Akauma na kũu ndimũĩ. Ona niĩ tũtirĩ twacemania. Ngai. Haiya na ngareherwo maratathi. Ona ndareheirwo ngĩũka gũkũ. Ngĩherwo maratathi atĩ maigoti-inĩ. Ndathoma rĩ, he mũndũ ũraiga kanitha nĩ wake. Ta njĩra nĩwe wakĩte. Ta njĩra atĩrĩ, rĩu ndĩrenda kuuria atĩrĩ. Kanitha ũyũ, Pastor Sam, Ũyũ tũrakire. He mũndũ igoti-inĩ na araiga kanitha ũcio nĩwe wakĩte. Ũcio rĩu nĩ mũgũrũki. Ta njĩra atĩrĩ. Eh, sawa. Haiya, niĩ ona ndirĩ ndamwona tondũ ndathiĩ igoti-inĩ ritũ rĩngĩ ndokire ndanoka, no nĩ athitangĩte. Ndĩna cira igoti-inĩ wa kanitha ũrĩa tũrakire haha, tũteithĩtio nĩ andũ haha. Ona ndirĩ ndakwĩra. Ũyũ nĩ wake nĩ pastor kana nũ, kana nũ? Nĩwe wakire. Rĩu ũrenda atĩ kanitha ĩmũrĩhe gwaka kũu kanitha twehere kana kanitha ĩmũrĩhe. Nĩwe wakire nyũmba ĩyo. Nĩwe wakĩte nyũmba ĩyo. Saimo kũu tũikaraga rĩ, he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ na kuga nĩ wakĩte kanitha. Ucio no anga mũgũrũki rĩu ndenda na agathiĩ igoti-inĩ, nĩ igoti, nĩ igoti mũndũ athiĩ, mũndũ wothe ona mũgũrũki na kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ nĩ ma. No rĩu bata nĩ akanengera na ũrĩa agĩakire hakĩire ũ. Ĩĩ. Ka mũndũ kĩrĩ na ira ingĩ mũno gũkũ. Kana kanitha mũndũ nĩ agĩakaga enyika. Ĩĩ. Ahĩ. Hihi. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marehagwo ta mau ma ngoma. Caitani akona kanitha ĩyo nĩ yathiĩ kũndũ kũnene mũno na nĩ ahotwo. Rĩu akageria atĩrĩrĩ, no nginya aikare akĩmumaga thutha tũmĩcare Nĩguo. tũmaũndũ twa kwenda kũmũrehe thutha. No caimo tondũ twĩhokete ũthamaki wa Ngai Nĩguo. na nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa waragia thĩinĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũthamaki ũcio, ũthamaki wothe wa Dagon nĩ kũinama wĩinamaga, nĩ kũgũagũaga, nĩgetha ũtĩe ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩguo. Na ũmũthĩ ũguo kwĩna bamĩrĩ nyingĩ cierekereirie rĩu maũndũ ta maya. Caimo ndĩraigire tondũ maũndũ macio nĩ ma igoti-inĩ, ndingĩigunwo nĩ ngũthiĩ na mbere namo. Nĩguo. No ndĩiga atĩrĩ, naniĩ nĩ ngwenda kũmenya ũthamaki ũrĩa njaragia thĩinĩ waguo, na nĩguo ũthamaki ũrĩa wa Ngai wa kĩhoto, naguo ũthamaki ũcio rĩ ũraiga atĩa, tondũ Ngai witũ nĩ wa kĩhoto. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo tũrarĩria haha mamathire makĩthitangĩrwo macira ta macio, macira matarĩ na mũthingi, nĩgetha caitani agũtũragia na gũkũ magoti-inĩ, nĩgetha caitani atũre nyariraga mbeca ciaku na njĩra ya macira. Tondũ caitani wa mũrema aremwo nĩwe, nĩ agũkinyagĩra. Tondũ caitani tondũ nĩ aremirwo nĩ niĩ, rĩu hĩndĩ ciothe akĩragia kũnginyĩra, ageragia kũnginyĩra. Mbara ya kanitha ĩyo no aroba. Ũngĩrora kuma ũkĩambĩrĩria rĩ, ndũrĩte mbara ĩyo, kana no arĩa makũgiragia kĩa rĩu nyingĩ marambĩka cira kana nĩkĩ? Ona nĩ ngũmenya, nĩ ngũmenya kana nĩo, tondũ na ndirĩ ndĩracemania nao. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maroho maumaga andũ thutha. Caimo ũmũthĩ ũguo, ta reke twarĩrie mũrori witũ haha, rĩngĩ he maroho ma kwanyu makumire thutha, maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya kwanyu, kana maũndũ marĩa watoririe gwĩ kwanyu, ũmũthĩ ũguo matũraga ningĩ makumaga thutha. Wokire Nairobi na thĩna ũrĩa wagũthĩnagia wĩ gĩcagi noguo ũragũthĩnia Nairobi. Nĩguo. Nĩ waumire gĩcagi kwanyu, thĩna ũrĩa wathĩnagia ciana cianyu no ũramũthĩnia nginya mwĩ mũrĩmo. Tondũ nĩ kũrĩ maroho mabuataga mĩtũrĩre itũ nĩgetha matũcokie na thĩ, magĩtũragia atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ gũtongagwo, kwanyu nĩ gũthiagwo mũrĩmo, kwanyu nĩ gũtheremagwo. No nginya kĩndũ kĩa mbere ũkirie maroho marĩa mothe maragia mũgarũ na mũtũrũ waku, tondũ nĩmo maingĩ caimo. Nĩguo. Ũmũthĩ maroho marĩa maragia mũgarũ na ciana ciaku nĩmo maingĩ mũno. He maroho maigaga ciana ciaku itigathoma, nĩ ciathomire, ciathoma ningĩ kumanagia na hau rĩ ikamakinyĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre wothe wa mũndũ wa Ngai, mũtũrĩre wake wothe rĩ ombĩtwo arũe mbara, gũtirĩ hĩndĩ ya kwaga kũrũa mbara. Nĩguo. Na nĩkĩo Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta ũrũgamĩte mũno, wĩhũge mũno tondũ kũgwa kwĩ hakuhĩ nawe. Endaga kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta ũiganĩire mũno rĩ, menya nĩguo mbara, menya nĩguo mbara iraharĩrĩrio. Nĩguo. Nĩgetha igũcokie na thĩ. Nĩgetha wona ta gwĩ thayũ, rĩrĩa wona ta gwĩ thayũ, ũkamenya mũtino wĩ hakuhĩ. Ĩni, nĩguo nĩguo caitani araharagĩrĩria matharaita mangĩ. Na nĩkĩo tũka haha kuga atĩrĩrĩ, matharaita mothe maharĩrĩirio igũrũ rĩgiĩ mũtũrũ waku nĩ twamaunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. All evil pattern cibuataga mũtũrũ waku nĩ twacithũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Either nĩ tondũ kĩrĩa kĩgiaga andũ nĩguo ũmũthĩ nĩ pattern nĩguo cia gwitũ. Kĩrĩa kĩgiaga andũ nĩ maroho marĩa maragia mũgarũ na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Caimo ti na mũrori witũ haha, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũrathimire ndũgathondeke atĩ caitani rĩu mwetĩkanĩirie nake, atĩ mũkĩrĩa ngirimiti, atĩ mũkĩrĩa ngirimiti rĩu mũndũ ũyũ rĩu atĩ rĩu tũtigakũria kĩũria, rĩu wetonga biũ. Gũtirĩ, gũtirĩ, nĩ mbara. Tondũ hĩndĩ ciothe caitani ageragia gũgũcokia na thutha. Thĩinĩ wa Exodus 14:33 kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli mauma gwa Farao, kiugo kĩa Ngai kiugaga Farao na njeci yake makĩikara thĩ makĩũrania atĩrĩrĩ, twareka andũ aya mathiĩ atĩa mage gũtũra me ngombo citũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Farao agĩtũmana andũ acio macokio na thutha. Nĩ kũrĩ maroho matũmanaga mũndũ ũyũ atongire atĩa, mũndũ ũyũ agũrire ngari atĩa, nĩ tahwo, mũndũ ũyũ agũrire mũgũnda kandara atĩa, nĩ tahwo, nĩguo, mũndũ ũyũ agĩire ciana atĩa, nĩ ciũrĩre njohi-inĩ. Mundu ahikire atia muthuri wake ni akue niguo kana ni ateo riu maroho maya ri niguo maturaga hindi ciothe maragia magoro na ithuĩ no na ithuĩ tondu wa kwaga kumenya uguo ri Saimo ri ithuĩ tukona ni kawaida ugokira kiroko ni muhitanire na muthuri mutiraiguithania ona mutiraraniria ukaihuria ndikwenda uhoro wake ukaihuria ndikwenda uhoro wake mundu rume nowe na ndikamwareria mundu rume nowe na niguo njuragio ni ingi niguo iyo ni ngoma kaundu kau ugakora kihiko ni kiagwa kihiko ni kiagwa ningĩ ũgĩũka kũ realize rĩ ũkona atĩrĩrĩ no taguo nakĩo kĩhiko kĩa mamu wanyu gĩathirire no taguo kĩhiko kĩa wambui wanyu kĩagũire niguo Saimo he family ũmũthĩ ũguo mamu wao nĩateirwo na othe rĩ nĩ ate no gũtirĩ mũndũ ũrahingũka maitho nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere ahumaga kĩhiko gĩkĩ agĩthiaga kĩhiko kĩngĩ ecirĩtie nĩ mũthuri ũcio warĩ na thĩna agakorwo nĩ maroho ma mbũndũ maramabuata nĩma ũgeciria nĩ mũtumia waku warĩ na thĩna ũgakora ai reke Saimo twarie haha ĩka mũndũ angĩhikania maita mana-rĩ na ũngĩahikanie ahike maita mana-rĩ kathuri aya-rĩ karĩ amwe ti amwe oiketie maita mana na nĩ wateirwo wagĩrĩirwo ũmenye nĩwe wĩna thĩna rĩu ĩĩ wagĩrĩirwo kũmenya nĩwe wĩna thĩna rora cũthĩrĩria kwanyu nĩguo ambĩrĩria gwĩtigĩrũkania magongona marĩa na kumanagia na hau rĩ ũhote kũiga mũthingi wa Ngai twĩho nĩgetha tũige mũthingi wa Ngai nĩguo na mũthingi ũrĩa tũkũiga haha rĩ ciana citũ na njiaro citũ rĩ igũtũra irĩagĩra mũthingi ũcio na nĩkĩo tũtangĩenda itherũ na ũhonokio tondũ mũhonokio nĩ thogora wa mĩtũrĩre itũ nĩguo ciana ciakwa niĩ Saimo he mbara itakarũa ĩĩ nĩma tondũ ciana cia ciana ciakwa he mbara itakarũa tondũ nĩwarũire tondũ nĩndarũire no ũmũthĩ he mũndũ ũratwĩrore haha etereire oro ũguo etereire oro ũguo etereire oro ũguo mbara mbara nĩ ciathira mbara nĩ ciũkĩte na ĩthiaga ĩgĩcokaga tondũ ndaretĩkĩra kũrũa mbara ciake ĩĩ nĩma ũguo Pastor Sam ũrenda kũnjĩra mũndũ ta rĩu tondũ thikũ ici andũ nĩ maratake maũndũ nomo mũno ona he hĩndĩ ndĩrekire rũgano rwa mũtumia ũraheanaga ũrĩa kwao mohetwo rĩu ngona andũ makiuga atĩrĩrĩ no werire andũ no nginya mahike nonaga ũndũ ũrĩa andũ maranormalize kaũndũ ta kau yani kaũndũ kau marakoya tarĩ kaũndũ ga kawaida atĩ to nginya ũhike no nginya tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ti wega mũndũ aikare e wika nĩguo na Saimo ũngĩona thĩinĩ wa thabina rĩ hĩndĩ ya Nuhu rĩ kiugo kĩa Ngai kĩigaga ciaingagĩra igĩrĩ igĩrĩ nĩguo thĩinĩ wa thabina yaingagĩra ya njamba na ya mwera nĩguo nĩ Ngai waigire no nginya andũ mahike tondũ Ngai aigire ti wega mũndũ aikarage wika na ũngĩona kĩndũ Ngai araiga atĩ ti wega umenye ũndũ ũcio ti mwega Ngai ũndũ ũrona ti mwega rĩ mũndũ ndangĩona ũndũ ũcio wĩ mwega ĩĩ nĩguo koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thabina rĩ nĩ kũrĩ na mũthuri waku ta reke ngwĩre atĩ Saimo kĩrĩa Caitani ekaga rĩ ti kũrĩ andũ matangĩhikania na ti kũrĩ andũ matangĩhikania nĩguo ũmũthĩ Saimo kwĩ mũndũ ũretha mũndũ wa kũmũhikia na kwĩ mũndũ ũretha mũndũ wa kũhikia nĩguo no gatagatĩ-inĩ gaka rĩ nĩgetha andũ aya moke macemanie rĩ nĩguo Caitani rĩ agekĩra gĩtambaya haha Saimo ũgakora atĩrĩrĩ Caitani arakũraihanĩria na mũndũ ũrĩa wĩ waku na kĩo kĩndũ kĩa mbere tugaga atĩrĩrĩ ũkĩhoya no nginya kĩndũ kĩa mbere wambe ũregane na all evil covering na nĩcio ikabaga thĩinĩ wa destiny yaku nĩcio ihumbagĩra mũthuri waku nĩcio ihumbagĩra mũtumia waku ũrĩa ũngĩhikia koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ Caitani arehaga itambaya ici ũkĩrũa ũkĩhoya rĩ thĩinĩ wa mbara ciaku cia kĩroho rĩ no nginya wambe ũtarũrange itambaya ciothe Caitani ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha ndũkone mũndũ nĩgetha nawe ndũkonwo no nginya ũngĩeheria itambaya icio kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 7:25 nacio itambaya iria ihumbĩrĩte Jerusalem kuonania atĩrĩ nĩ kũrĩ gĩtambaya gĩũkaga gĩgakũhumbĩra Saimo ta reke ngwĩre ĩndũ no ũige biacara haha na andũ mathiũrũrũkaga area ĩno magĩetha biacara ĩyo magĩetha rĩngĩ ona wendagia mũtu makamĩaga we wĩ mũkunĩke by the way we kumanagia na hau rĩ kuonania biacara ĩyo rĩ Caitani okire akĩmĩkĩra gĩtambaya andũ mahĩtũkaga monaga tũnyũi kana makona ndania no mationaga cuma iria wendagia nĩguo Ona gukire andu makoragwo marĩ akunĩki ũguo. Nginya haiya Saimo. Gukire mundu ndakiuga atĩrĩ, gukire mundu urenda muthuri. Niguo. Ne hau kanitha-inĩ. Na ndamuonaga. Na ndamuonaga. He mundu urenda mutumia e hau kanitha-inĩ na mationanaga. Rita rĩa mũico nĩguo ũkaigua haiya wone andũ acio maikara mĩaka ta igana. Macoka mahikania. Macoka mahikania ũrigagwo atĩrĩ kahinda kau gothe mawĩstirie atĩa. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ evil covering yokire ĩgĩkaba mĩtũrĩre yao. Na kumanagia na hau rĩ andũ acio rĩ makiaga kuonana. Tondũ ta reke ngwĩre umenye nĩ tugire haha Ngai arutaga wĩra na season. He season ya kũhika. Nĩguo. Ũkore season yaku kumanagia na hau rĩ nĩ wacereirwo. By the way nĩ gũthiaga ũguo. Caitani agagũcerithĩria akarehe ndirĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ gĩtambaya tuĩkĩrire. Nĩguo. Kumanagia na hau we ndũkahika. By the way nĩ gũthiaga ũguo tondũ wa rĩrĩ ũgĩkoraga he season kĩho ta rĩu niĩ kanitha-inĩ ndonaga andũ mahikania na arĩa wakora nĩ macererwo hau nĩ ũkoraga nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahikania kana makahika. Ĩni nĩ kũrĩ rĩu gĩ season kĩu rĩu kĩrĩa Caitani ekaga rĩ akweheragia thĩinĩ wa season yaku. Rĩu season ĩngĩ ĩngĩgoka rĩ kumanagia na hau rĩ ũgakorwo weka atĩa nĩ wacererwo. Na nĩ wega mũno kũmenyaga ũguo ũkĩhoya ũkĩeraga mwathani gĩtambaya gĩothe Caitani ĩngĩkorwo ĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩgetha ndikanone wĩra. Caimo ũkĩ nginya itambaya Caitani ĩkagĩra tũtikanone mawĩra. Ũgakora wethaga wĩra na we kumanagia na hau wĩra ũcio nduonaga. Na mũndũ ũngĩ akaumana kũu rĩngĩ ũka invite mũndũ gwaku oka akona wĩra na ũtũraga wethaga wĩra tondũ Caitani nĩ ekĩrire gĩtambaya hau we ndũkanone wĩra. Ũgũthiĩ no menye mĩaka ndĩracoka na thutha. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa rĩngĩ ũkona wĩra rĩ ũkaruta mĩaka ĩtano ũkore. Nĩguo. Ũremwo nĩ kũruta wĩra. Na no tũngĩrũa na maũndũ maya rĩ no ũhote kumana no ũkore kumanagia na hau rĩ maũndũ maya matinahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Caitani rĩ ndaneganithia na ndanegocithia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na nĩkĩo ndaiga atĩ no nginya andũ mahingũke maitho. Kathomera rĩrĩ Exodus 3:7. Exodus 3:7. Exodus 3:7. 3:7. Ikauga atĩrĩrĩ. Nake Jehova akiuga atĩrĩ. Nake Jehova akiuga atĩrĩ. Ti itherũ nĩ nyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri. Na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburũ akuo. Tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo. Na niĩ nĩnjikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri ndĩmarute bũrũri-inĩ ũcio ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũũkĩ na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kaanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perizi na kĩa Hivi. Ta ona tiga hau. Aya nĩ ciana cia Isiraeli. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa me Misiri rĩ kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩria wega ũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Farao. Nĩguo. Haha mũgwanja rĩiga atĩrĩrĩ nake Ngai rĩ akĩona nĩguo mĩnyamaro kuonania atĩrĩrĩ Ngai ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa Saimo andũ marahinyĩrĩrio nĩ maroho. Tondũ menye Farao yarĩ kingdom ya kũhinyĩrĩria ciana cia na gũcitua ngombo matũre marutaga wĩra ũtarĩ na mũcara. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ Ngai akĩona ruo Ngai akĩona mĩnyamaro. Tondũ ũmũthĩ kwĩ bamĩrĩ tũrarĩria haha Saimo nĩanyitirwo nĩ ũthamaki wa Farao agĩkĩrwo ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. He mũciari ũtũraga na ruo nĩ tondũ wa ciana ciake. Nĩguo. He bamĩrĩ ĩtũraga ĩnyamaraga mĩnyamaro rĩ Saimo nĩ kwaga gĩkindĩrio mĩnyamaro rĩ nĩ kwaga gũkenerera mũtũrĩre waku. Na tũrarie nginya andũ ũmũthĩ ũguo Caitani anyitire agĩtua ngombo ũrĩa tugire haha nĩ ngombo cia njohi. Ngai arora ũguo rĩ akĩona andũ aya rĩ niĩ ndingĩikara thĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakwa na andũ akwa matuĩkĩte ngombo thĩinĩ wa bũrũri Nĩguo. wa thũ ciao. Tondũ thũ cioka na Caitani nĩ thũ thĩinĩ wa John 10:10 wĩra wa Caitani nĩ kũiya kũnoha na kũraga. Koguo hĩndĩ ciothe thũ yoka rĩ yũkaga ĩgatũhinyĩrĩria na ĩgoka ĩkarehe mĩnyamaro. Ngai akiuga aca ndigũikarĩra gĩtĩ gĩakwa rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ nguma position-inĩ yakwa nĩ ngũikũrũka nĩgetha nginyĩre mũndũ ũyũ ndĩmũrute thĩinĩ wa mĩnyamaro ndĩmũrute thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka na ndĩmũtware thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wĩ wake. Ũguo nĩ taguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũguo kwĩ andũ Saimo matirĩ makinya harĩa makinyaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ maroho mamanyitire mĩgwate makĩmoha mĩnyororo rĩu matũraga me ngombo. Ũmũthĩ kwĩ andũ matũraga njera ya maũndũ matiganĩte, nĩ njera cia mathirĩ, nĩ njera cia ihiko, nĩ njera cia gũkomba, nĩ njera cia maru, nĩ njera cia mĩrimũ. Andũ acio nĩ manyitirwo nĩ Farao na makĩhingĩrwo njera. Rĩu ũtũraga wĩ ngombo ya ndagĩtarĩ, ũtũraga wĩ ngombo ya matawa, umaga ndawa ici ũgĩthiaga ũũ. Nginya kuga atĩrĩrĩ, nĩ njũkĩte nĩgetha ndĩmarute mĩnyororo-inĩ ĩyo. Na toka kuga atĩrĩrĩ, mĩnyororo yothe yohete mũtũro waku, either nĩ mĩnyororo ya irumi, either nĩ mĩnyororo nĩ mũndũ waririe. Na he kaũndũ kangĩ rĩrĩ Pastor Sam ndigakariganĩrwo mũno tondũ nĩ observĩte ũguo. Ũgakora nĩ kũrĩ andũ ona makoragwo manyitĩirwo njera cia matũra. Ũgakora atĩrĩrĩ, ta rĩu he ndikwenda kũgweta nĩ andũ arĩkũ no nĩ ndonire kaũndũ gatarĩ kega. Ũgakora mũndũ ũcio wa mbere rĩrĩa okire Nairobi rĩ, tuge athire kũndũ nĩ ta gatũra karĩkũ konekaga ge thĩ mũno. Kĩbĩra. Tuge athire Gĩbĩra. Famĩlĩ yao yothe ĩno ĩngĩ yoka Nairobi ikaraga Kĩbĩra na gũtirĩ mũndũ wĩna kũrĩa rĩ. Matũraga ũguo. Nĩ ta ũrĩa Farao erĩgaga atĩrĩ, thiĩi na mũtigathiĩ kũraya. Ũgakora atĩrĩrĩ, we nĩ wathire ũguo ũraiga Saimo, no hatirĩ handũ hangĩ ũthiaga. Tũu no mũthĩ ũngĩũrio handũ hangĩ Nairobi, ndũrĩ waikara handũ hangĩ ũtũraga Dandora. Na ti atĩ wĩ sawa, no nĩ kũrĩ andũ maikaraga Dandora no me sawa, mũndũ ũcio na maburoti. We wĩikaraga kũu no ndũrĩ ona kĩ. Tũrĩ ũrĩa wĩikaraga gĩcagi rĩ, no kĩrĩa wacenjirie, no handũ wacenjirie ha gũikara, no mũtũrĩre ũrĩa wĩikaraga rĩ, noguo wĩikaraga. Nĩguo. Ruo rũrĩa warĩ naguo rĩ, nĩguo. Koguo nĩ ta kuonania atĩrĩ, Farao amũrie atĩrĩ, thiĩi na mũtigathiĩ kũraihu. Nĩguo. Na ũguo nĩguo mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Saimo nĩ wohirwo mũtũrĩre waku, mũtũrĩre wa ciana ciaku nĩ wohirwo. Mũtũraga mwĩ njera no mũtimenyaga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwohirwo. Tau nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, wĩna mĩaka 60 ndũrĩ wahikania, na mũndũ wohirwo kĩoho kamĩtĩ rĩ kĩa mĩaka 60 ndarĩ. Ona no ũkore mũndũ wohirwo kamĩtĩ rĩ e mbere gũgũkĩra, wĩ gũkũraiya, andũ nĩ marona ũgĩthiĩ na mbere, andũ nĩ marona ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, ona ndũrĩ wonekana mũhiki. Mũndũ ũyũ rĩ no wĩ njera rĩ, Saimo ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Atĩ ũrĩa uma njera agakorwo harĩa agũtigire nĩho. Atĩ agagũkora harĩa agũtigire nũrĩ, ona agakorwo wa bata akwĩrage niĩ ona kaba niĩ ndakĩohirwo ĩ, gũkĩra we ndũrĩ njera, wĩ raiya na ndũrĩ kĩndũ, na ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo, ndũrĩ wahikania, ona ndũrĩ wagũra nginya gĩciko, ndũrĩ kĩndũ. Ona rĩngĩ mũndũ ũcio wauma njera rĩ, oka na kothi, we ndũrĩ nginya kothi ũkoragwo nayo, ona ndũrĩ woka gũkũ gwa Saimo gũthomera kothi teno ya computer na mĩaka 40 na hena mogĩ mĩaka 40 na uma na kũu na kothi ya gũthondeka itĩ, no we ndũrĩ kĩndũ. Kana ume pastor, kana ume pastor na gĩthomete theology, we ndũrĩ kĩndũ ũrĩ weka. Ĩyo nĩyo tũreta atĩrĩrĩ Saimo, ĩno nĩyo tũreta njera. Na andũ aingĩ matirĩ mamenya Saimo nĩ ohe. Mahinda mathiaga ũkonaga tarĩ o kawaida. Saimo ũkĩrĩ nginya andũ ũmũthĩ ũguo nginya matirĩ metĩkĩra mũndũ ũcio ena ciana inya, nĩgetha amenye kana nĩ ohirwo. Mama aikaraga mũtũrĩre ũrĩa ũikaragwo nĩ mwana wake, hakiri ciake, tondũ njera nene Caitani ambaga kuoha nĩ meciria. Nĩguo. Itirĩ ciamwĩra nĩ wetirwo cũcũ, o tũmĩbuto tũrĩa ekagĩra estadiĩti tũmĩnyore, no tu arekĩra, no tu arekĩra, na ciana ciake no tu irekĩra. Nĩ njera. Mũndũ ũcio ndĩmuohe. Na nĩ nyonaga ũguo ngona atĩ ta rĩu niĩ kwaria marĩ nguo iria ndekĩraga ndĩna mĩaka 20 ndingĩhota gwĩkĩra. Ndũngĩhota. Nĩ ndaiguire he handũ hakinya rĩu ngaigua ata ndikwenda. Ndũkwenda. Mĩaka nĩ mĩaka nĩ ĩrakwĩra. Ũguo gũkora mũndũ ũraikara ũguo no njera. Nĩ njera. Mũthuri wĩna mĩaka 50 ekĩraga mamĩbuto, arekĩra mamĩbuto maroneka cierũ, maroneka cierũ haha. Mũndũ ũcio nĩ muohe thĩinĩ wa meciria make rĩ, nĩ muohe. Mũndũ ũcio rĩ ndarĩ kũndũ, nĩ tũrĩka kwaria ho njĩra ya meciria. Na andũ aingĩ mũno Saimo mohagwo nĩgetha Caitani akoe agũikie njera, ambaga kũnyita meciria maku akamoha. Nĩkĩo rĩu mũndũ ũcio ũrona atĩrĩrĩ, araguthũrana na maũndũ marĩa marekwo nĩ mwarĩ, tondũ thĩinĩ wa meciria make nĩ mohe e njera. Ndaramonire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ akũrire. Okorwo mũthuri maratunyana ahiki na mũriũ. Maratunyana ũhiki na mũriũ, ahiki na mũriũ. Nĩ rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, mũndũ ũcio nĩ muohe, atũraga thĩinĩ wa njera ya ũtharia, no ndarĩ etĩkĩra kuma thĩinĩ wa njera-inĩ ĩrĩa. Na nĩkĩo Ngai arauga atĩ nĩ njũkĩte nĩgetha ndute ciana ciakwa thĩinĩ wa mĩnyororo-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ wonaga kwanyu yohete family yanyu? Nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ ĩyo? Yohete ciana ciaku. Nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ ĩyo yohire mũthuri waku. Nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ ĩyo ĩkuohete mĩtũrĩre yaku. Tondũ kwĩ andũ mohetwo nĩ ohe nĩ mĩnyororo no matiũĩ o enyewe nĩ ohe. Nĩguo. Nĩ njera ya kĩroho. Na kaba mũndũ ũrĩa wohetwo thĩinĩ wa njera ya kamĩtĩ tondũ ena mwĩrĩgĩro nĩ ngauma mĩaka 10 yathira. No rĩu ũyũ wohetwo thĩinĩ wa njera ya caitani ndoĩ atuĩrĩirwo kĩ. Ona ndoĩ kana nĩ muohe. Ona ndoĩ kana nĩ muohe na ndoĩ akauma rĩ. Ĩyo nĩ njũru. Na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ mau ũiguaga no wende kuma thĩinĩ wamo. Ta rĩu Saimo mũndũ ũratũrore haha, mũndũ ũnyuaga njohi. Na nĩ tuugire haha andũ aingĩ manyuaga njohi ũkaigua ngatiga rũciũ, ngatiga kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Mũndũ ũcio kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuonanĩria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ muohe. Nĩkĩo atarahota gũtiga njohi ĩyo athiĩ maũndũ-inĩ me make. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũhũraga ũmaraya, niĩ ndatigana na Wambũi kumanagia na hau niĩ ndikoyana na mũndũ ũngĩ, magatigana na Wambũi. Ona ndakũnina wiki. Ona ndakũnina wiki. Ona hiki nĩo mamwethaga. No nĩ mamenyaga. Mũndũ e njera-inĩ nĩ ethagwo nĩ maũndũ. Ĩni. Rĩu mũndũ ũcio e njera-inĩ ya ũmaraya ageragia kuma ũndũ ũcio no ndahotaga. Kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuonania wĩ muohe. Nĩguo. Exodus 14, Exodus 12:40. Exodus 12:40. Na no ũthome ĩno. Ũndũ wa mahinda. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa andũ a Isiraeli matũũrire bũrũri wa Misiri nĩ mĩaka 430. Ta imagine 430 years. Ta imagine ihinda rĩrĩa andũ a Isiraeli maikarire mohetwo nĩ mĩaka 430. Mĩaka 430 andũ aya nĩ ohe, andũ aya nĩ ngombo, andũ aya matireka maũndũ marĩa marenda, mareka maũndũ marĩa Farao arenda. Na kwĩ andũ mohetwo koguo caitani ndakuaga ngoro no akwohe mĩaka yaku yothe. Andũ mĩaka 400 rĩ, ici nĩ njiaro inya kuma rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana. Na nĩkĩo njugire nginya kĩrumi gĩikaraga muoyo mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400. Koguo rũrũ rũciaro rwa kana ruothe rĩ nĩ ruohe. Nĩguo. Ũmũthĩ ndĩrarĩria nĩ andũ igana. Ũmũthĩ ũguo nĩ mĩaka igana ũtete we ũratwĩrorera haha. Nĩguo. Nĩ mĩaka igana ya family yanyu caitani arĩte. Tondũ ndarĩ na thĩna na mĩaka ĩrĩa yaku yothe, no akwohe mĩaka yaku yothe. Kuonania andũ aya mohetwo maica. Ũmũthĩ ũngĩohwo mĩaka 100 rĩmwe ũthiĩ ti maica. Macio nĩ maica. Caimo kwĩ andũ mohetwo maica gwa caitani. Mũndũ ũcio ambĩrĩirie njohi ũrauga ũtarĩ itherũ, ndarĩ mũtũrũ wake ekire, mũndũ ũcio arakua, mũndũ ũcio nĩ maica. Nĩ ma. Mũndũ ũcio aciarire ciana, agĩtiga ciana ciake, agĩthiĩ akĩingĩra mĩgũka-inĩ na macohi-inĩ, ciana ciake ireragwo nĩ mamu wao, mũndũ ũcio rĩ athiĩ akua, mũndũ ũcio ohwo maica. Mũndũ ũcio ambĩrĩirie thigara oro ũguo tarĩ itherũ, anyua thigara, anyua thigara. Ũcio wa gũkuona ohwo maica na atuĩrwo kĩnyonga. Ohwo maica na atuĩrwo kĩnyonga. Nĩguo. Na andũ aingĩ ũmũthĩ rĩrĩa tũrarĩria, me njera gwa caitani maica. No Ngai amateithirie, na nĩkĩo tũkire haha, no nginya ũmenye atĩrĩ, mĩnyororo kĩoho kĩu wohetwo rĩ, ũrona tarĩ kĩa maica. Wĩna mĩaka igana. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai ndeithie gũtara mĩaka yakwa nĩgetha njũhĩge. Wĩna mĩaka igana. Nĩguo. Ĩkĩra mĩaka yaku mathabu. Kumanagia na hau rĩ, kĩoho gĩkĩ rĩ, ũgatiga njohi wĩna mĩaka igana, wĩna mĩaka 70 no ũranyua, wĩna mĩaka 60 no ũranyua, wĩna mĩaka 50 no ũranyua, ũgatiga wĩna mĩaka igana. Mĩaka yaku ya kũgĩa na hinya ya kũruta wĩra nĩ mĩaka igana. Nĩ mĩaka igana, kuonania atĩ no kũohetwo maica kana wohetwo gũitwo. Kwĩ andũ maitĩirwo njĩra-inĩ gwa caitani. Ĩkauga atĩ hau kĩanda. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Hau kĩanda ĩkauga atĩrĩrĩ. Harĩa mĩaka ĩyo 430 yathirĩire rĩ, mũthenya oro ũcio nĩguo ikundi ciothe cia andũ a Jehova cioimire bũrũri wa Misiri, tondũ ũtukũ ũcio nĩguo Jehova aikarire eiguĩte nĩguo amarute bũrũri wa Misiri rĩ. Na ũtukũ ũyũ nao andũ a Isiraeli othe nĩ marĩikaraga meiguĩte nĩguo matĩĩage Jehova njiarwa-inĩ ciao iria igoka. Ta imagine ũtukũ ũcio rĩ, nĩguo Jehova aikarire amaiguĩte, eiguĩte nĩgetha kĩ amateithie kumanagia na mĩnyororo ĩrĩa ĩtũrĩte ĩmohete. Nĩguo. Koguo ũteithio wao rĩ, na kwĩgirĩkĩra kwao rĩ, ũteithio ũramata gũkorwo Ngai nĩwe ũngĩhota kũmateithia. Caimo gwĩ cioho ingĩ haha no Ngai agũteithirie, na nĩkĩo tũrehire Ngai handũ haha. Nĩguo. Nĩgetha Ngai ahote gũgũteithia harĩ cioho-inĩ icio. Nĩguo. Ngoja kiugo kĩa Ngai kiuga ũtukũ ũcio nĩguo Jehova aiguire Aikarire eiguĩte kuonania atĩrĩrĩ Farao amahinyagĩrĩria ũtukũ na mũthenya marutithagio wĩra. Ngai akĩmenya atĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũra andũ akwa kuma kũrĩ mĩnyororo ĩrĩa ĩtũrĩte ĩmohete, na nĩguo ndoka gũtangatha atĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai arakũra ciana ciaku kũrĩ mĩnyororo ĩrĩa ĩtũraga ĩmuohete. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai arakũra famĩlĩ yaku kuma kũrĩ mĩnyororo ĩrĩa ĩtũraga yohete famĩlĩ yaku, tondũ nĩ kũrĩ mĩnyororo yohaga famĩlĩ, nĩ kũrĩ mĩnyororo ya thĩna yohaga famĩlĩ, nĩ kũrĩ mĩnyororo ya ũthata yohaga famĩlĩ. Nĩguo na mĩnyororo ĩno Saimo no Ngai ĩtũteithirie. Saimo ũmũthĩ nĩ kũrĩ mĩnyororo, nĩ kũrĩ famĩlĩ ciohirwo, nĩ kũrĩ kuburi cia kĩroho ciahingĩirwo famĩlĩ. Famĩlĩ ĩyo ĩgeragia gwĩka maũndũ mayo no famĩlĩ ĩyo nĩ njohe. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩohora famĩlĩ ĩyo no hinya wa Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũrabatara tu hinya wa Ngai nĩgetha ũkũre famĩlĩ yaku. Kũrabatarĩkana hinya wa Ngai nĩgetha ũkũre ciana ciaku. Na ndoka gũtangatha haha kila mĩnyororo yothe ya ndaimono, mĩnyororo yothe ya ũganga, mĩnyororo yothe ya wachawi, mĩnyororo yothe ya shaitani nĩ twamĩcina na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Mĩnyororo yothe kũbangĩtwo igũrũ rĩgiĩ mũtũrũ waku nĩ twamĩthũkangia. Ciana ciaku itikuoho, mũtũrũ waku ndũkuoho, famĩlĩ yaku ndĩkuoho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ kũrĩ mĩnyororo yohaga famĩlĩ. Ta imagine mĩaka 430 andũ aya matũrĩte me ngombo, tondũ nĩ kũrĩ mĩnyororo ĩragiria mathiĩ na mbere. Ndĩrarĩria na famĩlĩ, famĩlĩ yaku waciarirwo ũgĩkũra matarĩ nginya ng'ombe, nginya ũmũthĩ wĩna mĩaka 80 ona we ndũrahota kũgũra ng'ombe. Oye Ngai, famĩlĩ waciarĩirwo kuo ũgĩkũra baba wanyu na mamu wanyu magĩkomba, nginya ũmũthĩ ũguo wĩna mĩaka 60 mamu wanyu na baba wanyu matũraga makombaga, nginya nawe ũtũraga ũkombaga. Nĩguo yani famĩlĩ taumaga harĩa ĩrĩ. Na ici nĩcio maũndũ marĩa makuonania famĩlĩ nĩ njohe. Famĩlĩ takũraga handũ, yani o harĩa tu yaikarire harĩa maumĩrĩire noho matũraga, tondũ cioho Saimo rĩ na mũrori witũ rĩ nĩ roho wa gũgũthiũrũkia handũ hamwe. Nĩguo na kwĩ andũ mahana ũguo, ũthiũrũkaga handũ hamwe, gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia mũtũrũ waku tiga gũthiĩ mbere ũgĩcokaga na thĩ. Na nĩguo tũwĩtaga roho wa irima, nĩ wa gũgũthiũrũkia handũ hamwe. Ũthiũrũkĩte Nairobi mĩaka 80 ũguo ũigire ũtũraga Kayore, ndũrĩ ũthiũrũkĩte Kayore Dandora mĩaka 30, kawĩra-inĩ karĩa waingĩrire, kawĩra karĩa waingĩrire ga kwendia, gũkũraga, ga kwendia huko, njĩraga nĩ itatĩ cia huko, nĩ kũrĩ mategaga huko. Na kumanagia na hau rĩ ndũrĩ wauma kaũndũ kau. Ona andũ aingĩ ũmũthĩ maratũrora haha, kawĩra karĩa tu baba wao aigĩte ga kũnora tũhiũ, ũtũraga ũnoroga tũhiũ thĩinĩ wa meciria maku matingĩkwĩra no wĩke kaũndũ kangĩ, tondũ thĩ njera na roho ũrĩa wohire baba wanyu noguo ũrenda ũkuohe. Na ti kuga atĩ baba wanyu ndeire wega hau mũno, kwanja inũkire gĩcagi mũbuto wĩna iraka, nawe rĩ akĩaga bĩa ya gũcoka, nawe rĩ noho kawĩra-inĩ kau rĩ, yani hakiri ciaku nĩ njoho itingĩkwĩra no wĩke kaũndũ kangĩ. Nĩguo tondũ roho ũrĩa rĩ demonic pattern ĩrĩa ĩrenda gũthiũrũrũkie ũrĩa yathiũrũrũkirie ciana baba wanyu ĩgũcokie gĩcagi ũtarĩ kĩndũ. Nĩguo nake mwana waku ningĩ ingĩreka wĩra karĩa kangĩ. Na ĩkĩo tuge nĩ kũrĩ mĩnyororo ĩrĩa nĩguo ĩrĩa yohaga andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ wega mũno gũkanja na mũrori ũratũrore haha. Wona kwĩna mĩbango ya caitani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kanja mĩbango ĩyo. Nĩguo wona kwĩna demonic pattern thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, bunjanga demonic pattern ĩyo, uge niĩ ndigũikara mũtũrĩre ũrĩa baba aikaraga, niĩ ndigũikara mũtũrĩre ũrĩa brother yakwa aikaraga, niĩ ndĩ tofauti na ũguo, ndatangatha niĩ ndikumwo thutha nĩ maũndũ ma gwitũ, niĩ ndikumwo thutha nĩ ũthata wa gwitũ, niĩ ndikumwo thutha nĩ cioho iria cianoha famĩlĩ itũ, nĩ ndetigithũkania na mĩnyororo yothe. Na kumanagia na hau ndatangatha hinya wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tangatha speed ya Ngai. Maroho marĩa mothe matũraga magũtũragia handũ hamwe, uge niĩ nĩ ndetigithũkania maroho mau, na kuma ndagĩka ĩno niĩ ngũoperate na speed ya Ngai, ciana ciaku ikũoperate na speed ya Ngai, biacara yaku ĩkũoperate na speed ya Ngai. Already ũrĩa ũkuĩte hinya wa Ngai, koguo wetĩkĩre speed ya Ngai ĩrute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ĩgũtuanga cioho icio ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo kĩrĩa Ngai aheire Isiraeli rĩ, amaheire speed. Ngai oka speed, define speed nĩyo mamũkĩrire, tondũ nĩ ũtukũ ũcio nĩ hau hau, nĩ hau hau umai tuthiei kwanza mauga muthenya ucio wa 430 wakinya uguo hatire guikara hau ringi, matiikari hau ngi. Kiria mamukirire ri ni defense speed. Koguo kiria urabatara thiini wa mutwe waku mundu uraturore haha, urabatara tu defense speed ya Ngai ihote gutoria Na ĩhote gũgũtwara hau mbere harĩa andũ anyu matakinyire ĩgũtware. Nĩguo. Wauma thĩinĩ wa mĩnyororo ĩyo ĩkwehererie mĩgĩko ĩyo. Ona Elijah nĩ amĩamũkĩrire harĩa me kĩrĩma-inĩ. Haha ateng'era kwĩ mbarathi. Ĩni. Ĩyo akĩrĩ defy speed. Yes. Simon ona ithuĩ Ngai atũkinyĩtie haha rĩ. Akĩrĩ defy speed. Ũngĩtara. Nĩũkarora mĩaka ĩrĩa Ngai agũtindĩka ũguo. Agũtindĩka. Kwĩna andũ manageria ũguo tondũ andũ aya nĩ mahĩtwo nĩ mĩnyororo ĩno. Family citũ na rĩngĩ harĩa tũrĩ itirĩ ciakinya. Tondũ nĩ cietĩkĩririe citieroire mbara ciao. No kuma rĩngĩ na tondũ ithuĩ nĩ twamenya mbara citũ. Simon nĩ kũrĩ defense speed ya Ngai ĩgũtũgwĩra. Na nĩ ũkĩhoya haha hoyagĩra nginya biacara yaku. Mũndũ ũratũrore haha. Ugaga mwathani reke biacara ĩno ĩoperate na define speed. Reke mũtũrĩre wa ciana ciaku operate na define speed. Ndikuohwo nĩ maũndũ ma gwitũ. No tũrore mũndũ ta Jabezu. First Chronicle 4:9. Ngũrĩre ĩno thome arĩ. First Chronicle 4:9. Maũndũ ma matukũ ma tene. Nĩguo. Wa mbere 4:9. Thomera. Kauga atĩrĩrĩ. Jabezu aarĩ mũtĩĩku mũno gũkĩra ariũ a nyina. Nyina nĩwe wamũtuire Jabezu tondũ oigire atĩrĩ, ndamũciarire na ruo. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, naarĩ korwo wandathima na ũnjaramĩrie mĩhaka ya bũrũri wakwa, reke guoko gwaku gũkorwo hamwe na niĩ na ũngitĩre harĩ ũũru, nĩguo ndikanakorwo na ruo. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩake. Tathikĩrĩria, ũyũ nĩ Jabezu akira ũguo na atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kũrĩ ũthamaki, nĩ kũrĩ maroho matũragia handũ hamwe, nĩ kũrĩ maroho magiragia thiĩ na mbere. Nĩguo. Jabezu agĩtuĩria akĩona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ watamũkĩte kiugo gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ tondũ wa situation ĩrĩa ahĩtũkagĩra. Nĩguo. Akĩmwĩta ruo. Na kĩo kĩngĩ kinga hau atĩrĩrĩ, hau wathoma hau 9. Jabezu arĩ mũtĩĩku gũkĩra brother ciake ciothe. No twarora rĩ, Jabezu rĩ, gĩtĩo kĩu rĩ, nĩguo tũtirakĩona. Nĩguo. Ũtonga ũcio rĩ, tondũ arĩ mũndũ mũtĩĩku. Ĩni, no gĩtĩo kĩu rĩ, tũtirakĩona. Tondũ tũrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo nĩ atĩĩku, no gĩtĩo kĩao rĩ, nĩ kũrĩ maroho magĩikarĩire. Nĩguo. Tũrarĩria nĩ kũrĩ andũ mangĩrĩa itonga, no ũtonga wao rĩ, no ũikarĩirwo nĩ maroho. Nĩguo. Tũrarĩria andũ mangĩthiĩ kũndũ kũnene mũno, no gũthiĩ kwao na mbere rĩ, nĩ gũikarĩirwo nĩ maũndũ. Nĩguo. Jabezu agĩkira akĩona aca, niĩ mũtũrĩre ũrĩa ndĩraikara haha nĩ mũtũrĩre wa ruo. Akĩmenya aca, nĩ ndarega, ndigũikara mũtũrĩre ũyũ rĩngĩ. Niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ, ngoya itua rĩa gũthiĩ kwĩ Ngai. Ngai no ũngĩhota kũnjohora mĩnyororo ĩno. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, mwathani, na harĩ korwo wandathima kũndathima, nayo mĩhaka yakwa rĩ, ũmĩaramie. Nĩkĩ kĩamũhingĩirie mĩhaka? Nĩ maroho. Nĩguo. Sasa tondũ kwĩ maroho maigaga mũndũ ũyũ ndagathiĩ kũndũ kũnene. Nĩguo. Nĩ kũrĩ maroho ũraiga ma mĩhaka, maroho we ndũkanathiĩ, we ũrĩikaraga gĩcagi kwanyu. Nĩguo. We ũgũtũra ũrĩmagia mabuti, we ũgũtũra ũragaga nda, we ũgũtũra ũrutaga andũ arĩa angĩ ndutu. Nĩguo. We ũgũtũra na ruo, we ũgũtũra na mathĩna. Jabezu akĩmenya aca, ti niĩ. Niĩ nĩ ngũkora kwĩ Ngai. Akĩmenya wakĩrĩa amenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ guoko kũrĩa kwanahinyĩrĩria. Simo tondũ okũhe kĩndũ Caitani ekaga, arehaga moko magakũhinyĩrĩria, makahinyĩrĩria andũ. Ũmũthĩ andũ aingĩ tũrarĩria haha mĩtambo-inĩ ĩno, nĩ kũrĩ gĩoko kĩamahinyĩrĩirie. Nĩ kũrĩ gĩoko kĩa ruo. Thĩna nĩ gĩoko. Caitani akĩrehe maroho make, agĩũka agĩkũhinyĩrĩria, agĩkũigĩra gĩoko ũguo. Nĩguo. Rĩu we ũgeragia kwambatĩra na igũrũ ũguo, ũgakora ma ndũrĩ kũndũ ũthiaga. Nĩ ũigaga biacara, no biacara yaku rĩ, gũkĩte mũndũ wa kũgũra rĩ, nĩ gũkomba kombaga. Rĩu ũcio nĩ na mũkagia na akĩrĩha. Ona ndakarĩha. Rĩu rĩrĩa wona customer rĩ, nĩ wa gũkomba. Rĩu ũtũraga ũhingũrĩte nduka, no gũtirĩ customer ũgoka, na ũrĩa ũgoka agakwĩra nyina wa Kamau, gotangĩngombera andũ ĩrĩa, gotangĩngombera kĩrai kĩrĩa. Tondũ nĩ kũrĩ gĩoko Caitani aigire atĩ okire agĩkĩra biacara-inĩ ĩyo hau, biacara ĩno ndĩgathiĩ na mbere. Jabezu akiuga atĩrĩrĩ, naarĩ korwo mwathani wa ndathima kũndathima, nakuo guoko gwakwa rĩ, guoko gwaku rĩ, gũtũre igũrũ rĩakwa. Jabezu amenyire atĩrĩ, kĩrĩa ndĩrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ moko manaigĩrwo bamĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ moko Manehanda thĩinĩ wa ciana ciakwa na ndoka kuga atĩrĩrĩ roho-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ guoko guothe kwago guoko guothe kwa rogi kwanakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku twatangatha kũme rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ guoko guothe gũtarĩ kwa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku guoko guothe kwa irumi tondũ Simon nĩ kũrĩ nginya moko ma irumi nĩgetha caitani ahote gũtharĩkĩra famĩlĩ rĩ arekagĩrĩria kĩrumi ona mamu wanyu no arie kĩrumi na akue na kuma rĩngĩ na hau rĩ maroho mone gwa kũrũgama nĩgetha marehe gĩoko gĩako hau na kuma rĩngĩ na hau rĩ caitani rĩ ahote gũtharĩkĩra famĩlĩ ĩyo thĩna wa andũ aingĩ mũno tũrarĩria haha rĩ Simon nĩ gĩoko nĩguo Jabezi akiuga narĩ korwo mwathani wa ndathima na ũtũme mĩhaka yakwa yarame koguo amenye thĩna wakwa nĩ mĩromo nĩ mĩhaka gwĩ kũndũ itagũthiaga mwathani ndĩrabatara speed yaku tondũ hĩndĩ ciothe ndambia gũthiĩ rĩ nĩ kũrĩ mĩhaka ĩhingagĩrĩria koguo thĩna wa Jabezi warĩ mĩhaka wa kerĩ warĩ guoko nĩguo akiuga no tũre guoko gwaku no tũme guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩakwa tondũ Jabezi nĩamenyete guoko kwa Ngai gwoka igũrũ rĩake kwĩ moko mekũma guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku kwĩ moko ma thĩna mekwehera no ũguo nĩguo ndakũhoera hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ guoko kwa Ngai gũtũre igũrũ rĩaku na mĩhaka yaku yothe Ngai amĩaramie na maroho marĩa manyitaga mĩhaka ya andũ a Ngai maroho macio twamacina na mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na twatangatha gũtirĩ maroho ma ngoma megũkũhingĩrĩria mĩhaka yaku wethiĩ ũthereme wethiĩ ũtonge wethiĩ ũhike wethiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ gũtirĩ mbaria ona imwe cia thũ igũkũhinyĩrĩria rĩngĩ tondũ Simon nĩ kũrĩ maroho ta macio makoragwo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ magatũha wageria gũthiĩ na mbere wakuona nĩ wekĩrwo mũhaka nĩ wothaga wĩra o rĩrĩa wathiĩ kuona wĩra rĩ werwo nĩ ũkaingĩra wĩra rũciũ rĩ goka kĩũndũ goka kĩũndũ ningĩ mwene wĩra akakwĩra ai ndũkaroke gũkoyanwo Sunday nĩguo ona nĩ wonaga mũndũ wa gũkũhikia we watua ningĩ waikaranga wakinya nĩ gũtwarwo mũciĩ rĩ mũkahĩtania nĩ wonaga mũndũ ũkũhikia ningĩ gwakinya nĩ ũkũhika rĩ ningĩ mũndũ ũcio kwaigua ningĩ nĩ aroirwo nĩ Kamau rĩu ningĩ ũgatigwo hau ningĩ ũkambĩrĩria wanu tondũ nĩ kũrĩ mĩhaka yaigire atĩ we ndũkahika nĩ kũrĩ mĩhaka yaigire atĩ we ndũgathiĩ na mbere nĩ kũrĩ mĩhaka yaragia na nĩ wega mũno kũmenya nĩ mĩhaka ĩrĩkũ yaragia kwanyu tondũ njugaga gwitũ yaragia ithuĩ gũtirĩ mũndũ gaka kĩũro gwitũ gũtirĩ mũndũ gaka nyũmba gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkahikania Jabezi amenyire thĩna wakwa nĩ roho ta ũcio wa mĩhaka na nĩ wega mũno kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ nĩ wega kuga thakame ya Jesũ ĩna hinya ũgetie thakame ya Kristo Jesu na mwaki wa roho mũtheru wa Ngai ũkeheria mĩhaka yothe ya ngoma mĩhaka yothe ya ũganga yanakorwo ĩ thĩinĩ wa mũtwe waku nĩ wega kũrũgama na mahoya maya ũkera Ngai mwathani ndeithia mĩhaka yothe ĩraragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndamĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thomera thĩinĩ wa Jeremia 1:10 Jeremia 1:10 akinya ho okay ikauga atiriri one umuthi nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa mothamaki Jeremia atiriri umuthi nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona mothamaki nĩguo nĩgetha ũmunyage na ũmomorage wanangage ngoja nigetha umunyage na wike gitia wanangage na wanangage tondu kuri maundu Saimo mahandirwo ni ngoma thiini wa family citu na umuthi uguo ri Saimo Ngai agutuite munene wa nduriri no thamaki wothe either ni thamaki wa uganga either ni thamaki wa uchawi Ngai agutuite munene nigetha umunyage na wanangage kiri giothe gitahanditwo ni Ngai thiini wa muturo waku mathie ti kindu kihanditwo ni Ngai mirimu ti kindu kihanditwo ni Ngai twagĩrĩirwo ni kumomora na twagĩrĩirwo ni kumumunya kindu giothe gitahanditwo ni Ngai na kuma rĩngĩ na hau nigetha Ngai onekane koguo we wĩna hinya tiga gwĩtigĩra we niwe Ngai amũrĩte thĩinĩ wa family yanyu we niwe Ngai etĩte we niwe ũgakũra family yanyu ambĩrĩrie kũmunya kĩrĩa gĩothe Ngai atahandĩte ambĩrĩrie kwananga momora mĩthingi ĩyo ya rogi momora mĩthingi ĩyo ya mathĩna momora mĩthingi ĩyo ya moritũ we niwe Ngai atuĩte mũnene wa ũthamaki either kana nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrarũa we wĩ makĩria wa ũthamaki ũcio nĩguo wanangage na ũng'aũranagie na wakage na ũhandage wa ũmomorage cokera hau Saimo wega Haya one umuthi ni ndagutua munene wa nduriri ona wa mothamaki nigetha umunyage na umomorage umunyage na umomorage na wanangage na wanangage na ungauranagie na ungauranagie na wakage na wakage no handage simo kwi maundu turabatara kumunya thiini wa family citu na tuhande maundu ma ungai thiini wa family citu he maundu turabatara kuona uguo na ikio njugire thina witu ni kwira guikara twi indo thina witu ni ithayo ni twahonokie no twi ithayo kwe Ngai tutiendaga kuruta wira maya nimo mawira maria Ngai egũ gutuhe tukamomora maundu maria matari ma Ngai tukamunya na tukahanda maundu mega na nikio tukire kuhanda gutherema thiini wa mutu waku twahanda guthii na mbere thiini wa family yaku twahanda thayu twahanda guthii na mbere na minyoro yothe ya ngoma kiria giothe Ngai atahandite thiini wa family yaku ni twakimunya thiini wa ritwa ria Jesu tahothomera riri Mathayo ithano Mathayo thomeke ngone haha Mathayo 15:13 ikauga atiriri nake akimacokeria atiri mumera o wothe utahanditwo ni baba uria uri iguru ni ukamunywo na miri. Nake Jesu agicokeria arutwo ake atiriri mumera wothe utahanditwo ni Ngai uria wi iguru mumera ucio ri ni ukamunywo na miri. Ti acio maramimunya ni ithuĩ Saimo wina hinya na murore witu wa kumunya kiria giothe gitahanditwo na Ngai na to gukimunya tu gukimunya na miri niguo twina hinya wa kumunya njohi no mimunye na miri wina hinya wa kumunya divorce thiini wa family yaku no mimunye na miri kiria giothe gitahanditwo ni Ngai ni toka gukimunya kiria giothe kihanditwo ni Saitani tondu Saitani ni ahandaga maundu matagiriire thiini wa family citu Saimo twakoma ugakora ciana ciaku itiranyuaga njohi imagine kwahandwo njohi niguo ugakora atiriri ciana ciaku ri itirateaga atumia wakoma ri mahoya ri ugakora atiriri ni ciate atumia tondu ni kuri mimera ihandagwo ni ngoma hindi ria twakoma na ni wega muno kukira Saimo andu a Ngai rekei tukire kiria giothe gitahanditwo ni Ngai rekei tumunye rekei tumunye njohi rekei tumunye umaraya rekei tumunye kuhikia atumia ingi rekei tumunye miguka rekei tumunye betting rekei tumunye uthata thiini wa family citu na tumunye na miri twaga gwika uguo uthata uyu uguthi na mbere na gutuhinyiriria Saimo nikio keiga kiria giothe gitahanditwo ni Ngai ni gikamunywo na miri rekei tutigetekerie njohi ikure rekei tutige gwitikiria maundu mangi makure Saimo rekei andu a Ngai marahuke rekei tumunye mimera iyo yothe ihanditwo ni ngoma tondu indo nyingi ni ihanditwo ni ngoma niguo we undu uria ndona ni atiriri angikorwo ni waheo hinya wa kuhanda na kumunya ri uguo we guikara undu-ini ucio wi thiini waguo ri kwi moko-ini maku wenda guikara it is up to you tondu ni uhetwo hinya wa kuhanda na kumunya na kumomora tiguo Jeremia atwira na gwaka Saimo no urore family yanyu umure guku gutikanagio kumaragia na hau uge nie ni nguhikania wake family no urore family yanyu wone family yakwa nyu nditheremaga uge nie ni ngwaka utonga tondu ni nguite Kristo tuke Ngai kiugite Kristo atuikire muthini nigetha tutonge na ndiroka kuhunjia injiri ya gutonga no ni ukweli he maundu rabatara kumunya na gwaka umomore magongona mangi ma thina Saimo umomore niguo mathengongona ma guthie kwaga guthie na mbere umamomore no mamunye na wake mangi no thina witu uria munene muno haha Saimo na andu a Ngai ni kwaga kwitikia niguo wake ni kwaga kuhuthira kiria Ngai na gukua ngoro tondu kwi mundu uratwirore hau riu Pastor Samuel aiga atia ni maundu mariku itageretie na niguo hoete na niguo hoete nduhoete angikorwo thaa ici ti kuhoya urahoya no angikorwo undu ucio hoyagira nduri wekeka nduhoete urabatara ucenjie kana he undu umwe njugaga ni Saimo ingihoera undu wage gucenjia niguo menyaga ni nie ni ndina thina nie ni ndirabatara gucenjia tondu he maundu urabatara gucenjia nigetha uhote kumacenjia angĩkorwo ũrahoyaga rita rĩmwe hoya maita merĩ niguo angĩkorwo nĩ kũhora hoyaga rũa mbara niguo no nĩ ũkũhotana mbara icio mbara icio nĩ ũkũhotana mbara icio cia kwanyu mbara icio cia kĩhiko gĩaku nĩ ũkũhotana tiga kũrĩra mbara tondũ waciũrĩra ciana ciaku nĩ igakũra mbara niguo no warũa mbara ciaku mbara icio nĩ ũgũcihotana niguo rathimwo amen amen ngwendaga gukuoti kurora ibuku riu ria Jeremia na ni ndakiriona thank you muno Pastor Sam ni undu wa topic yo rakorwo tio tuma nayo muthenya wa umuthi ri iyo niyo Ngai akuhaririirie na ngwiciria ona ni kuingira makiria nginya gukirera tukuhaririria Ngai akurathime muno Nĩ gwĩtĩkĩra gũshare topic ĩyo na eroreria aitũ. Na nĩ ngwenda ona tũtanarĩkia nĩ ũkũmahoera tondũ nĩ kũrĩ andũ mohetwo na arĩa matara ohe na matiramenya Ngai amahingũre maitho na amahingũre meciria mao. Mahoere na oho nĩ ngwenda ũmahe directions cia mũndũ ũngĩenda gũcemania nawe, mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ, mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra nawe mũthenya wa Thursday, mũthenya wa deliverance, maũndũ macio mothe Pastor Sam nĩ ũkũmahe. Nĩ wega mũno na Ngai amarathime. Simon ingĩenda mbere ya maũndũ ohe ndagĩka tu igĩrĩ. Nĩguo. He maũndũ wagũrĩirwo nĩ kwamba kũrega thĩinĩ kwĩ evil dream. Evil dreams rĩ, kana iroto cia ngoma kana iroto njũru rĩ, nĩ ituingĩragia harĩ maũndũ-inĩ maya kana thĩinĩ wa njera. Nĩguo. Ici cia kũnyitwo nĩ maũndũ maya. Ũndũ wa kerĩ nĩ cobwebs. Okay. Ũgakora kwĩna rũrenda. Caitani ekagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Okay. Na hĩndĩ ciothe ũkĩhoya, no nĩ kwamba kũregana na iroto ciothe itarĩ cia ũngai, itigakũingĩrie thĩinĩ wa covenant cia thĩna, covenant cia ruo. Ũndũ wa kerĩ no nginya wĩtigithũkane na all cobwebs. Nĩguo. Nenda ciothe cia caitani rĩngĩ angĩgeria gwĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgeria wageria gũthiĩ na mbere ũkanyitwo, igagũkamata, igakamata destiny yaku. No nginya wambe ũtangathe cobwebs ciothe cia ngoma nĩ wacicina na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ũtangathe gũtirĩ cobwebs ona ĩmwe ĩkuoha mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ chain ya stagnation. Kĩndũ kĩa kerĩ no nginya ũregane, wa gatatũ ũregane na chain stagnation, mĩnyoro yothe ya ngoma ĩrĩa yohaga mũtũrĩre waku nĩgetha ũtũre stagnation-inĩ. Ĩyo mĩnyoro no nginya wambe ũmĩtuange na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩrahe andũ aya mahoya marĩa mangĩhota kũhoya nĩgetha Simon maume maũndũ-inĩ maya. Na kĩroko niĩ gwakĩra nĩguo njĩraga Mwathani, all cobwebs, all chain ciothe cia stagnation nĩ ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga mĩguĩ yothe ya kũhairicwo kwa maũndũ maku nĩguo nĩ wamĩtuanga, tondũ caitani nĩ arehaga mĩguĩ, cimũka gũikĩria mĩguĩ nĩgetha ũkona disappointment thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũhairicwo maũndũ maku mage gũkinyanĩra. Koguo nĩ wega gũthũkangia mĩguĩ ĩyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ mĩnyoro yothe ĩnyitĩte mũtũrĩre waku. Nĩ wega gũtangatha mĩnyoro yothe, Mwathani yananyita ciana ciakwa, yananyita mũtũrĩre wakwa, mĩnyoro ĩyo nĩ ndamĩtuanga na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Either nĩ mĩnyoro ya uganga, either nĩ mĩnyoro ya uchawi, either nĩ mĩnyororo ya irumi, mĩnyororo ĩyo yothe rĩ, Mwathani rĩ, nĩ ndamĩtuanga na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kuga atĩ hinya wothe wa caitani ũrĩa ũgiragĩrĩria mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere, ũrĩa ũgiragĩrĩria family yanyu ĩthiĩ na mbere, hinya wothe wa ngoma nĩ wa ũcine na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩramahe mahoya maya nĩgetha mahote kwĩyeherithania na maũndũ maya. He andũ manyandĩkagĩra ũguo na Simon makandĩka ũguo, nĩ mahoya marĩkũ tũngĩhoya nĩgetha tũhote kuma kũrĩ maũndũ-inĩ maya. Nĩ wega gũtangathĩra mũtũrĩre waku ũyũ. Angĩkorwo kwĩna mahinya ma nakuoha marĩa magũtũragia njera, marĩa magiragia ũthiĩ na mbere, marĩa magiragia ũhike, mahinya macio mothe nĩ wa macine na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na kumanagia na hingo ĩyo rĩ, mahinya macio matuĩkanga rĩ, nĩ ũkũhota gũkinya destiny-inĩ yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga mĩnyororo yothe ya ndirĩ ĩrĩa ĩnyitaga njata yaku nĩgetha ndĩkae gũcangarara, ĩyo mĩnyororo, tondũ caitani anyitithanagia destiny citũ na ndirĩ, akarehe mĩnyororo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha akatũnyitithania na ndirĩ, akanyita njata citũ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtangatha mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩnyitaga njata yaku, mĩnyororo yothe ya ngoma nĩ wamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na kumanagia na ndagĩka ĩyo njata yaku ĩkarekio na ũkahota gũkinya thĩinĩ wa destiny yaku. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kuga atĩrĩ, nĩ wagũithia kĩgongona gĩothe, all stronghold ciothe cia caitani iria irehaga ndirĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ wacigũithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ nĩ kũrĩ stronghold nyingĩ mũno thĩinĩ wa family citũ, rĩngĩ caitani ahũthagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kũrehe ndirĩ. Ũngĩrona stronghold ici, nĩ wahota gũkinya destiny-inĩ yaku. Nĩkĩ kĩu gĩkũgiragia? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcio? Tondũ ũguo tugire haha Simon, andũ aingĩ caitani nĩ gwĩ stronghold ya njohi ĩrĩa ĩnyitaga destiny ciao, caitani rĩ makanyitwo nĩ njohi nĩgetha mage gũkinya destiny ciao. Koguo no nginya ũmenye ta njohi ta stronghold kana ũtharia ta stronghold, kĩndũ gĩothe ũrona gĩkũgĩtĩire hinya ũmenye nĩ stronghold cia caitani. Thank you Pastor Sam. Na ngwĩciria no gũtũhoera nĩguo, tondũ ona njugaga wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Nĩguo. Ũguo na ihoya rĩu ũngĩhoya haha rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũkuohoka ũrĩa ũgwĩtĩkia. Nĩguo. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka Mwathani watũhe Amen. gakwarĩria andũ aku. Thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwĩrorera, arĩa makuĩte ngoro, arĩa mũthamaki matarĩ na mwĩhoko. Mwathani we Jesu heanaga mwĩhoko, he ngoro ici Mwathani ũmaririkane. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũgitĩra. We mwathani ũtũhithĩte, nĩ ũhithĩte destiny citũ, nĩ ũhithĩte ciana citũ, nĩ ũhithĩte mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twarĩambararia. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa andũ arĩa mohetwo, arĩa marĩ njera, arĩa mũthamaki mohetwo nĩ njohi, arĩa mohetwo nĩ bangi, arĩa mohetwo nĩ mĩgũka, arĩa mohetwo nĩ maũndũ na raha cia thĩ. Rĩu twatangatha kuma ndĩke no Ngai nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twameta thĩinĩ wa ũthamaki waku mũthamaki, nĩ twete ciana citũ thĩinĩ wa ũthamaki waku. Twakanja kĩrĩa gĩothe caitani andĩkĩte, o cobweb ciothe cia caitani iria ciana nyita mĩtũrĩre yao, nĩ twacicina na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Ndandĩkire mũthuri ũyũ nĩ ũhorwo, ndandĩkire mũtumia ũyũ nĩ ũhorwo, ndandikire mũirĩtu ũyũ nĩ ũhorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩkoretwo gĩkĩaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũthamaki nĩ twagĩkiria. Arĩa matahikaga na kogo tihikanagio mũthamaki nĩ twatuanga mĩnyũro ĩno, all stronghold ciothe cia Caitani nĩ twacithũkangie na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Twandikire mũthamaki arĩa othe maratwĩrorera, aya mũthamaki nĩ mekũhika, arĩa mũthamaki angĩ nĩ mekũhikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe kĩanandĩkwo nĩ Caitani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ twagĩtharia. Arĩa mekwandĩkĩirwo gĩkuũ mũthamaki nĩ twatheria gĩkuũ kĩu, nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa mũthamaki maratwĩrora, arĩa makinyĩte mũthia mũthamaki nĩ twaria kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa mohetwo nĩ ũtharia nĩ twatangĩra roho wa ũtharia, rekia mĩtũrĩre yao, rekia arĩa ithe witũ, rekia brother citũ, rekia sister citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twatangĩra kuma ndĩgĩkeno Ngai, famĩlĩ citũ nĩ ciakũrwo, mĩtũrĩre ya andũ aku nĩ yakũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaririkana mũthamaki arĩa othe me Saudi Arabia, arĩa mũthamaki makwĩroragĩra na marĩ Saudi Arabia, nĩ twatangatha gũtirĩ mahinya ma majini, gũtirĩ mahinya mogo, gũtirĩ mahinya moragũri mekũmahinyĩrĩria rĩngĩ. Nĩ twatangatha mwaki wa Ngai, nĩ twamarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Twandĩkire matiku mĩcicio-inĩ ciao, aya matikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri, nĩ twamahitha ũhitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twatangatha gũtirĩ mark cia ganga, gũtirĩ mark ciago ikũmoneta mĩtũrĩre yao. Na twatangatha kuma rĩkĩno Ngai, maitho marĩa mothe maramonetaga mĩtũrĩre itũ, maitho mothe mogo, maitho mothe moragũri, nĩ twamamunya na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Twandĩkire famĩlĩ citũ nĩ ndathime, mawĩra ma andũ aku nĩ marathime. Nĩ twaga na roho wa mathĩna, maroho mothe ma mĩrimũ nĩ twamaingata na mwaki wa roho wa Ngai. Na twatangĩra kuma ndĩgĩkĩro Ngai, mĩrimũ yothe ya cancer yũme, mĩrimũ yothe ya diabetes yũme. Na twatangĩra kuma ndĩgĩkĩro Ngai, mĩrimũ yothe ya HIV yũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarekereria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, twarekereria thĩinĩ mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa sister citũ, thĩinĩ wa brother citũ, nĩ twarekereria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ Ngai, rĩngĩ kwĩ andũ maratwĩrora mwathani matarĩ ciana, na mwathani nĩ magĩte mwana. Ndanona Ngai ũkĩheana mwana na ndagĩka ĩno Ngai kiugo gĩaku kiugĩte we ndũrĩ womba nda ũkamba gũtũma mwathani ĩciarwo mwana. Na tondũ andũ aya Ngai nĩ ũmahete nda, nĩ ndarĩria nda ici mwathani rĩu cikĩge mĩana. Ndatangatha nda ĩno nĩ ya gũkua mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndeherie cioho ciothe, ũthamaki wothe ũkoretwo ũkĩrũa na andũ aya mũthamaki nĩguo matikage ciana, ũthamaki wothe wogo, ũthamaki wothe wa ũragũri, nĩ twakũgũithia thĩ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Na rĩu ndarekereria hinya wa Ngai, nĩ ndarekereria hinya waku thĩinĩ wa nda ĩno, na ndatangathĩra nda ĩno, we nda ĩno nĩ ũgũkua mwana. Nĩ ndeheria roho wa ũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩngĩ nĩ mĩario yohoirio nĩgetha mũthamaki mũndũ ũyũ ndakanagĩe mwana. Ĩno mĩario nĩ ndamĩkanja na ndandĩkire kuma ndĩgĩkeno Ngai, arĩa maragwĩtĩkĩria ciana, reke mũthamaki ũmahe mwana nĩgetha rĩtwa rĩaku mwathani rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamatigithũkania ohota ciothe, ndamatigithũkania magongona mothe makwa, irumi ciothe cia ndĩra, irumi ciothe cia tĩri, irumi ciothe cia mĩkonyo, ndatangĩra itirĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima Ngai, nĩ ndarathima ihiko ciao, nĩ ndarathima biacara ciao, arĩa matahikaga na kũrĩa guothe gũtahikanagio, nĩ tatũkangia magongona macio na ndandikĩrĩa mũthamaki nĩ mekũhika, aya nĩ mekũhikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangĩra o evil covering ciothe irakavĩte mĩtũrĩre yao, nĩ twacieheria na twatangĩra guoko gwaku na hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wa hihiko, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wa kũra, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wohora mĩnyororo yothe ya ngoma, o irekanio ciothe cia ngoma nĩ twacithũkangia na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Ndamahanda thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku, ndamahanda thĩinĩ wa wega waku. Aya mũthamaki nĩ megũkenera mĩtũrĩre. Nĩ ndaria thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku, ndaria thayũ igũrũ rĩgiĩ iko ciao, ndaria thayũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ mao. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno, nĩ ndamĩrathima Ngai. Mundu wothe ũrĩingagĩra thĩinĩ wa platform ĩno mwathani atarĩ nayo ũkamũhe thayũ. Ndarathima Saimo hamwe na ruti ake a wĩra na platform ĩno Ngai. Ndatangatha mũthamaki nĩ ũmĩrathimĩte na nĩ ũgũthiĩ na mbere mũthamaki na kũmĩrathima. Nĩ ndaria favor ya mwanya thĩinĩ wa platform ĩno Ngai. Ndatangatha gũtirĩ kĩndũ mũthamaki gĩkarũgama nĩgetha mũthamaki gĩũkĩrĩre platform ĩno gĩgathiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩothe ũtahandĩte thĩinĩ wa platform ĩno mũthamaki nĩ twakĩmunya. Twatangatha hinya waku na thayũ waku. Ndatangatha famĩlĩ ya Saimo mũthamaki nĩ twamĩrigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Aya matikumĩra icicio-inĩ ciago, aya matikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri. Nĩ twaregana maroho mothe ma revenge na twamagitĩra na ũndũ wa thakame ya Jesu, na twatangatha wega waku na ũhotani waku na guoko gwaku Ngai gũtũre igũrũ rĩgiĩ famĩlĩ ĩno, gũtũre igũrũ rĩgiĩ studio ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka. Nĩ ndarathima platform ĩno rĩu gũthiĩ na mbere. Ndatangatha aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha aya nĩ ahotani. Amen. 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 Wow, thank you so much Pastor Sam. Nĩ mahoya macio na wega no gwĩtĩkia by the way. Tondũ no ngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahonire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ mũtumia wauraga akĩhutia gĩcũrĩ. Na wĩtĩkio nĩ wa bata mũno. Ũguo mahoya macio ũngĩmetĩkia nĩ njũĩ no marute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thank you mũno Pastor Sam. Nĩ ũkũmahe namba ya thimũ. No merĩre kũrĩa kanitha ĩrĩ ũrĩa mũndũ angĩenda gũkangĩũka. Na tũkĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte na kĩgongona kĩu. Tiga rĩu na acio marauga atĩ nĩo makire kanitha ũcio. Tondũ nĩ ngũririkana nginya hĩndĩ tũkĩhaka rangi maũndũ maingĩ. Rĩu ona no ũrigwo ũndũ ũmwe maũndũ mamwe nĩ maragia. Ti mũndũ ũraria. Nĩ ngoma. Nĩ mũhote. Nĩ mũhote tondũ nĩ ririkanaga ngĩũka gũkũ. Ũrĩa twakinyĩte mũico. Ndarĩhaga horo 30,000 na nĩ ciagaga. Rĩrĩa ndokire platform ĩno kĩaria na andũ aya tũrarĩria nĩguo tũkĩhota gwaka kĩgongona kĩu. Very true. Na gĩkĩ gĩakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩu gĩakĩtwo nĩguo kũhĩtũkĩra platform ĩno. Nĩguo nĩ njugaga Ngai akũrathime mũno Saimo. Amen, amen. Ndũngĩruta wĩra wa Ngai, Ngai akaga kũruta wĩra waku. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twaruta mawĩra ma Ngai, nake Ngai arutaga mawĩra maitũ. Nĩguo na akamaruta na kĩyo mũno na hinya mũingĩ mũno. Nĩ platform ĩno nĩ yeheretie gĩconoko. Nĩguo na ĩgĩtwehereria gĩconoko thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Amen. Na ngwĩciria nĩkĩo Caitani arageria gũikia mĩguĩ tondũ ndabangaga nĩ tũgakinya hau. Nake nĩ mũhote. Ndangĩhota. Nĩ mũhote. Nĩguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamana na Ngai na hinya wa Ngai ang'ethere Ngai atũre. Nĩguo koguo nĩ ngwenda gũcokeria andũ aya tũhunjagĩria haha ngatho. Nĩ twakĩte kĩgongona gĩthaka mũno. Very true. Gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Mwanahe mbeca cianyu, mwanahe indo cianyu. Nĩguo Ngai atũre amũgegetie. Nĩguo na amũrathimĩte. Kwĩ mũndũ ũratũrathimire na TV igĩrĩ. Yes, yes. Rĩu twĩna TV. Na nĩ twagwetete haha maita maigana ũna. Twagwetete haha. Nĩguo na Ngai nĩ akoretwo aheanĩte TV icio. Rĩu ũcio nginya ciakuga no ciake. Twakuga na ciake nginya indo icio. Nĩ Caitani akĩaria. Rĩu tũraigire nĩ Caitani ũraria e thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Nĩguo na nĩ mũhote. Amen. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ aya ngatho. Ngai atũre amũrathimĩte. Na Ngai arute mawĩra manyu, arute mawĩra ma ciana cianyu, arute mawĩra ma famĩlĩ cianyu. Amen. Nĩ tũkenetie mũno na gĩkũ ithuĩ tũrĩ akenu. Nĩguo ona Ngai nĩ njũĩ nĩ mũkenu. Nĩ mũkenu. Nĩ tũnyihĩte mũno twĩ mbere cianyu. Nĩguo nĩ mũndeithĩtie gwaka kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Simo njĩre andũ niĩ ndaigĩte ngaheana kũringana na kũrĩa Ngai ananduta. Nĩguo ndetete brother citũ kamũgũnda gaitũ nĩ kanini mũno kũrĩa niĩ njiarĩirwo. Karĩ point kenda. Point kenda wĩ witũ tũrĩ othe twĩ brother citũ. No kũringana na ũrĩa family kũrĩa Ngai atũrutĩte cira na tũhotanĩra. Nderete family itũ nĩ ngũgũtwara gwitũ. Nĩguo hau rũgongo tũkahe kanitha. Nĩguo nĩguo tondũ kwarĩ na mwĩhĩtwa. Na rĩrĩa Ngai ahotithirie kana Ngai ahe mbeca ngahota kũgũra kĩwanja gĩtanĩtio nake. Nĩguo rĩu Ngai akĩkĩndeithia ngĩhota gwaka kĩgongona kĩu. Koguo nĩ mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire. Ndehingĩirie Ngai. Ngai amũrathime mũno na atũme kwanyu gũtikanage andũ a kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Nĩguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Kĩrĩa ũhandaga nĩ ũgethaga. Tondũ ũhandĩte kwĩ Ngai. Ngai arotũma ũgethe maita ngiri. Nĩguo na ngiri. Amen. Thank you mũno Pastor Sam. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mega. Nĩ ngwenda ũheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũ reach out no agũkinyĩre. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ 0727 397 608. Hunjagia ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte mehia na ndĩ mũira atĩ Kristo nĩ aragĩra kanitha nĩgetha tũtũre tũkenete hamwe nake. Amen. Saimo angĩkorwo Kristo ndagoka, mũndũ ta ũcio ũrathiĩ igoti-inĩ kũhenania na kuga nĩwe wakĩte kanitha, tũgakĩrĩhĩrwo kũ? Ma no nginya agoka. No nginya agoka Ĩĩ. nĩgetha arĩhe andũ ta Pastor Sam Nĩguo. na marĩhĩrie. Koguo Ngai amũrathime mũno. Amen. Nĩngenete mũno nĩwe Saimo. Nĩguo. Rĩrĩa ngona kĩndũ gĩakwa tũkarĩa nawe. Amen. Asante sana. Ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno nĩ kũruta wĩra ũcio mwega mũrutĩte kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩu. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũjoini ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthoma production, video production, video editing, video shooting, maũndũ macio mothe, twĩna courses njega mũno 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 gũkũ gwitũ. Na we mũciari, ngwĩre na ngũririkanie atĩ ndũkerira warehe mwana waku gũkũ, kana ona akorwo wĩ mũndũ mũgima, tondũ ĩno nĩ kothi, ĩno nĩ kothi ya andũ othe. So tũgagũbundithia video production, na nĩ ngwĩraga mwana waku oka gũkũ nĩ tũkũhota kũmũguide wega mũno mũno mũno, ũndũ nginya angĩhota kwambĩrĩria ũndũ wake no ũndũ ũcio agũthomera. Tũmuonie kũhũthĩra kamera gũshoot video, kwedit, gwĩka content, enda gũtuĩka content creator, na ona angĩenda gũthoma full course ya video production, atuĩke producer mũkari mũno, atuĩke video director, atuĩke movie director, maũndũ macio mothe nĩ tũraheana. Na equipment citũ kana macini citũ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Ũguo angĩkorwo wĩ hau wĩna mwanake waku, wĩna mũirĩtu waku, we mwenyewe no wende kũlearn maũndũ macio, no ũtũcerere gũkũ studio-inĩ citũ na nĩ ngũheana namba ya thimũ. Oho ũngĩkorwo hihi no wende gwĩka maũndũ ta DJing, no tũkũhe kothi ĩyo ya ODJ. Angĩkorwo no wende gũthomera ODJ, we are offering that course. Oho twĩna ũndũ ũngĩ mwega mũno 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 mũno, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ngĩhe andũ courses ici nĩ kothi ĩrĩa ndĩrona atĩ mwanake kana student kana youth no oke na ambĩrĩrie eke kothi ĩyo na ahote gũthiĩ kwĩyandĩka. Ti atĩ agũka eke ũndũ ũcio acoke athiĩ na kũu kwambia gũzubana kũu mtaani, ndarĩ wĩra atĩ agĩetha wĩra. Aca, maya nĩ maũndũ marĩa ũngĩka na immediately wauma haha ũkorwo we nĩ weyandĩka wĩra. Na maũndũ maya by the way mena demand mũno, tondũ ona student aingĩ arĩa mathomete gũkũ about production, right now I know they are working somewhere. No ona angĩkorwo wĩ hau wena no wende any video producer, just call us, nĩ tũgũkũribaĩra mũndũ mwega, mũndũ professional, mũndũ ũraruta wĩra wega. Oho ũndũ ũngĩ mwega mũno ndĩnaguo ndĩronire no tũkorwo tũgĩteithia bado eroreri aitũ naguo kana youth aitũ naguo. Angĩkorwo wĩ hau by the way no wende gũthomera ũhoro wĩgiĩ baking, wende kũrugaga keki, no thiĩ kũmenya kũruga keki, no thiĩ ũhingũre handũ ha kũrugagĩra andũ keki, maũndũ macio mothe no tũgũbundithĩrie gũkũ gwitũ. We wĩ mũyuthi, we wĩ mũtumia ũguo wende kũrugagĩra andũ keki cia ũhiki, wenda kũrugagĩra andũ cupcakes, maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ marĩa ũngĩũka ũthome na wiki ta ĩmwe kana wiki igĩrĩ, na next week ũkorwo nĩ wambĩrĩirie ũndũ waku ũrakũrehera mbeca. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra thimũ ĩno na thimũ ĩno 0724 33 3313, 0724 333 313. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana.